Mai nigetha tũtongorio na kĩgoco. Tusimame. Mama ya no. Wokire Mũhubaniriri Mũrũkaria mĩtĩ ya mĩtitũ We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Ngai inene rĩakwonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waranĩria ihiga Rĩkoima maĩ andũ aku makanyua We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Iria inene rĩakwonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha Waranĩria ihiga Rĩkoima maĩ andũ aku makanyua We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda 1 2 3 4 Jesus. Nĩ thengio tondũ wa hau twakinya narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio. Bwana asifiwe. Sorry, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ marĩa tũrĩ namo ma kanitha. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona rĩu Ngai ũcio nĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moche. Jesũ nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wakwa. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Women's Guild. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngwenda ũhũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake, ũndeithie kũmwelcome, ũmwĩre seek first the kingdom of God and his righteousness. Thank you. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni, tĩkĩra kũrũgama. Ona ta tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, maigue nao nĩ manyitĩtwo ũgeni. Kwĩna mũgeni? Na mũgeni wĩ harĩa nĩ ageithio nĩ deacon. Karibu sana our sister. May God bless you for coming nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ageithio. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa mũratwĩrorera ng'enda-inĩ, mũigue na inyuĩ nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Women's Guild. Nĩ kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Reverend Elsie. Thengio nĩ gũcokia makinya thĩinĩ wa Karatina. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai tũ appreciate mũhunjia witũ. Arĩa maratũtongoria ũmũthĩ nĩ Women's Guild, ta ũrĩa mũrona nĩ gũkũngũĩra marakũngũĩra mũthenya wao wa Women's Guild. Climax nĩ ũmũthĩ, na ta ũrĩa mamũrĩtie mũma support ihinda rĩu rĩakinya twĩtĩkĩre kũma support, na Ngai arathime atumia Women's Guild ndũ wa wĩra mũritũ mũrutaga. Ngai amongerere hinya wa kũruta wĩra ũcio. Rekei tũ appreciate atumia Women's Guild. Arĩa magatũtongoria mũthenya wa Sunday nĩ district ya Shunem, district fellowships. District citũ igacemania ta ũũ mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom. Magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema nao magacemania kwa Lucy Njoki, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Rahisi, aikaraga kũrĩa Karĩndũndũ kĩa Ngogoyo hakuhĩ na Mawasco Tanks thaa 11. Thursdays twĩna Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10. Emmanuel nao magacemania kwa Deacon Martha wa Ngũi thaa 11. Mũthenya wa Friday twĩna district ici, twĩna Ebenezer magacemania kwa Winnie Kimani, aikaraga gĩa Cairo Prestige Building, magacemania thaa 11. Ũtugi magacemania gwa Peter Njũgũna, aikaraga Kĩaritha-inĩ. Members marorio magacemania hau nja ya Samkem Chemist nĩgetha magatwarana hamwe thaa 10:30. Jerusalem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan onao magakorwo kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Baraka nao magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magacemania gwa Teresa wa Irimũ, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Ngonyi, aikara kwa mbarĩ ya Muya, magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Shunem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Nancy Wangari, aikaraga gĩa Cairo opposite Gachogo building ĩrĩa kũu igũrũ, nduka ĩrĩa ya C-shop, ngoroba ĩrĩa igũrũ kuo, magacemania thaa 11. Matangatho macio mangĩ kuma kũrĩ Health Board nĩ maratũmenyithia atĩ clinic ĩrĩa makoragwo nayo ya o mweri nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Saturday mweri 8 June 2024 kwambĩrĩria thaa 3. Clinic ĩyo yũkagwo nĩ ciana iria ciĩna disability, koguo nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya ũcio wa Saturday. Kuma kũrĩ PCMF maramenyithio kwĩna commissioning, na nĩ ngũthoma commissioning ĩyo o ũrĩa yandĩkĩtwo. The following is the list of names of PCMF members who are scheduled to be commissioned on Saturday, 16th June 2024 at PCEA Karatina Church. Marĩtwa macio ngũthoma ma mũciĩ wa Karatina nĩ tondũ nĩ parish event. Gũthoma mũciĩ witũ wa Karatina, arĩa magakomĩconwo nĩ Dr. Gojiri, Samuel Gitonga, Charles Maina Ndirango, George Kimiti Gicuki, Newton Njogu Mwai, Eric Robert Mathenge, Paul Kaguru, Movati Ngari. Arĩa makaheo kandi nĩ Martin Keruthu, Clement Gĩcuri Mutira, James Ngare, Samuel Mũrĩithi, John Dumia, George Mũrage wa Njohi, Martin Gacoka, Charles Gatimu Mwai, Samuel Kariuki, Charles Ndirango Mwangi, Charles Gĩtahi, Charles Ndũrũri, George Thuo, Charles Gathekia, Pasqua Waithaka, David Wambũgũ, Maxwell Kang'aro, Jackson Ndegwa, Martin Kagiritha Ngarĩ, Kĩng'ori Njanjo, Stanley Macharia, Evans Kĩhara na Robert Nyaga. Tũkerwo mũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩkĩgiria kĩngĩgiria andũ acio maka commissionwo mũthenya ũcio wa mweri 16, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũtanakinya mweri icio kana mweri icio, aumbũre kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio makomiconwo. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ session clerk witũ Elder ya Gĩtonga. Rĩrĩ nĩrĩo ithoma rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ngai arathime ndungata icio ciataraire gũkomiconwo. Kuma o kũrĩ PCMF nĩ maramenyithia arũme othe atĩ nĩ gũgakorwo na mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ mweri 8, nĩ Saturday nĩ ĩroka, kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ gũkũ kanitha-inĩ. Koguo arũme othe magoka nĩgetha maranĩrie, na o hau arũme othe nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno, macemanie harĩa nja wa parking ĩrĩa ĩrĩ nja ya presbytery offices, nĩho megũcemania. Kuma PCEA Karatina Academy, invitation for quotations. Tũramenyithio academy itũ atĩ nĩ ĩrenda quotations cia mũndũ ũngĩhota kũhaka rangi cukuru na kũhaka rangi cukuru yothe, na quotation icio ikinye on time, matiugĩte date, kuma kũrĩ school management. Koguo marenda tenders cia andũ arĩa mangĩhaka rangi, maquote na matũme wabici during working hours. Tũgũkinya matangatho maitũ hau. Ngai atũrathime na atwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Kahinda gaka rĩu nĩko tũkũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Reverend witũ. Ciana, ciana ciothe nĩ irehwo. Rĩrĩa Jesu agacoka agere manage na manage nĩmo andũ arĩa nakũra magathera ota njata ĩrĩa yakewarie noguo magagĩthakara manage make akongania akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa nakũra magathera ota njata ĩrĩa yakewarie noguo magagĩthakara manage make twana tũtũ twana tũtũ mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage manage make magathera ota njata ĩrĩa yakewarie noguo magagĩthakara manage make. Watoto, Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Tunataka tukiri imani ya mitume alafu tuweze kuomba. Sawa sawa. Mnataka tutumie lugha gani ambayo mtaelewa zaidi? Kiswahili. Haya, niko naye hapa. Sasa okay, tusimame hapa. Niko na mmoja hapa wa Kiswahili, niko na mwingine hapa wa English na mwingine hapa inaonekana ni kama English carries the day. Eh? Haya, aciari mwerwo muge na gĩthũngũ. Tondũ rĩu tũtirenda gũciga ciana thutha, tũramatha ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake na tũkũmatha na ciana citũ. So as we move into righteousness and as we seek the righteousness of God, we are moving together with our children, we are not leaving you behind. Sawa sawa. Aya, sasa basi tuprojectiwe ya kizungu. Aciari mwĩ sawa na gĩthũngũ? Niĩ ngwĩciria ndĩ handũ hau ũguo. Hapo hapo sitashindwa sana. Aya, tũgũtongoria nao na inyuĩ? Aya, kwa English, si ndio? Aya, nataka tuongoze na nyinyi, sawa sawa? Aya, tunaanzaje? Our Father, I come before this world. Glorify your name and say you are the King of kings, you are the Lord of lords. We honor you, we praise you. We worship you and in Jesus' name, amen. Amen. Tumpigie makofi. Amen, amen. Rĩu tũgũthiĩ tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ twahoerwo arabu ndĩmarathimithie mbere ya Ngai. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe na ngetĩkia mũrũ Jesu Kristo mwathani witũ waciarirwo mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩa kuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Watoto tufunge macho. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, Twanyenyekea mbele zako e Mfalme, tukilitukuza jina lako na kusema ya kwamba wastahili. Wewe ambaye ni Mungu wetu na Baba yetu, utupendaye kwa upendo ulio wa ajabu. Tunashukuru kwa sababu upendo huo Mfalme umetujalia vipawa vingi, na zaidi ya vyote Mfalme umetujalia na hawa watoto, baadhi ya wale ambao umetubariki nao kama taifa, kama parokia, kama kanisa na dunia mzima. Tunakushukuru kwa sababu hawa umewafanya mabaki wako pamoja nasi Mfalme, na umewapa nafasi ya kuja katika nyumba yako Mfalme wa ajabu, ili wakaweze kukua katika neno lako, wakaweze kukujua, wakaweze kukutambua, kukupenda na hata kukuelewa zaidi. Twawakabidhi mikononi mwako Jehova Mfalme, ili Bwana unapobariki wengine wote ulimwenguni, hawa ambao wameitanishwa nasi kama kanisa la PCEA Karatina Mfalme na parokia yote ya Karatina Mfalme, ukaweze kuwabariki na kuwajalia neema na rehema zako Bwana. Hawa tunawaita washindi na tunakiri ya kwamba wamebarikiwa na hakuna wa kuwalaani. Pia wazazi wao Mfalme na walinzi wao ukaweze kuwabariki Mfalme, ukawatendee mema, ili Bwana chochote ambacho wanachokihitaji wakaweze kujaliwa kama watoto na wakaweze kuwa na nafasi ya kukua katika hali iliyo ya amani na nzuri, hali ambayo Bwana ni ya kufanya wakakupende zaidi na hata kuhudumu ndani yako. Ni asante kwa sababu hawa Mfalme wataishi na kukua wakiwa na afya njema, wakiwa na afya mioyoni mwao na akilini mwao Bwana, wakikujua na kukupenda zaidi Bwana, na kutamani kuishi wakitafuta utukufu wako e Jehova. Kawabariki Mfalme, tukibarikisha hata walimu wa Sunday School Mfalme wa amani na wana brigade wote Bwana ambao wanafunza watoto wetu neno lako Jehova, kazidi kuwapa neema na rehema na ukawabariki na hekima na busara, ili Mfalme chochote ambacho watakachowafunza hawa watoto wakawe wamebarikiwa na kikawe kimeongozwa na Roho wako Mtakatifu. Mwathani nĩ tũrarathimithie ciana ici moko-inĩ maku, tũkĩmarageria kĩrathimo thayũ na ũtugi mũingĩ Jehova Ngai. Ona ithuĩ ta kanitha ũtũrathime, na nĩguo Jehova tũkĩrera ciana ici na njĩra ciaku, tũkorwo tũtongoretio nĩ Roho waku Mũtheru mahinda-inĩ mothe. Tunawabarikisha kwako ewe Mfalme, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akawabariki na zidi kuwatenda mema. Mwathani agocwo. O ciana igĩthiaga church school, nĩ ngwendaga gũkiria ũhoro wa quotation ya academy. Ĩrenda mũndũ wa kũhaka rangi na mũndũ wa kũripĩa dirisha, ũhoro wa gwĩkĩra icicio. Nĩ maũndũ merĩ sawa sawa. Mũndũ ũcio ũkwenda a quote to the school. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩrĩo tũkũigua guild report. Mũndũ wa guild secretary wa kũreport guild report yarĩkia, tũthiĩ list coin. Mwathani agocwo. Ngai akumio kanitha. God is good and all the times. Njĩtagwo Margaret Wanjirũ wa Mũrage, na nĩ ndĩracokeria ngatho tondũ nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na ndarũgama mbere yanyu ndĩ ta secretary wa Women's Guild, na nĩgetha ndĩmũthomere report ya maũndũ marĩa tũkoretwo namo na marĩa mangĩ twĩrĩgĩrĩire gwĩka. Amũkĩrai ngeithi cia wendo wa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho tũrĩ atumia a Women's Guild nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atwaranĩte hamwe na ithuĩ mwaka ũcio ũrathirire wa 2023, na rĩu nĩ tũramwĩhoka na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe opportunity ya gũtungata rĩngĩ mwaka ũyũ wa 2024 2025 tũrĩ ta atumia a Women's Guild. Mwaka ũcio ũrathirire 2022 2023 tũrarĩ na theme. Twambĩrĩirie wiki itũ mweri 29 wa May na tukigĩa na Guild Sunday mweri 4 wa June 2023. Thimu ĩrĩa ĩratũtongoragia yaumĩte kuma ibuku rĩa Afilipi 3 kwambĩrĩria kamũhari ka 14, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo. Nĩ tuonete guoko kwa Ngai activities-inĩ ciothe cia mwaka ũcio ũrathirire 2023, na nĩ tũrauga Ngai nĩ atũteithĩrĩirie, Ngai nĩ arũmĩtie makinya maitũ, na nĩkĩo tũhotete kũrũgama nginya mwaka ũyũ, na nĩ tũronire nĩ tũrarĩ very successful Mwaka ũcio ũrathirire, maũndũ marĩa tũrahotire gwĩka in the year 2023 mahana ta ũũ: nĩ twahotire kũrĩha parish cess itũ ĩrĩa tũtuĩrĩirwo kana twatuĩrĩirwo ya 230,000. Tukihota gukorwo na seminar na retreat ya members a Women's Guild, tukimatwara handu keheri-inĩ na tukigĩa na maũndũ twarĩirio na tukithomithio na tugicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe opportunity ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ tũhotete kũmenta atumia nĩ ũndũ wa kũgĩa na leadership skills na qualities ona skills cia gũtũma mahote gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere na kũiga family ciao. Nĩ tũhotete gwĩka ciĩko cia tha, kũnyitĩrĩra members aitũ a Women's Guild arĩa makorete mena maũndũ matiganĩte, maũndũ ma kũmagitĩra hinya, tũkarũgama hamwe nao, tũkamahe support itũ na tũkamahe kiugo kĩa Ngai, ona tũgatuĩka a kũmomĩrĩria. Nĩ twahotire kuorganize na kufund hospital mission at Karatina General Hospital ĩrĩa yarĩ very successful. Ona no twahotire gũparticipate hĩndĩ ya World's Prayer Day. Nĩ twahotire gũcerera mũtungatĩri witũ na tũkĩhoya hamwe nake ona family yake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ twahotire gũthiĩ na mbere na activities ciothe cia parish at parish level na tukihota gũ conduct ladies fellowship. Nĩ mwĩ nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro ya rĩa ithe witũ, nĩ twahotire gwĩka activity ĩyo. Na nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kana nĩ tũkoretwo tũkĩrĩha fees ya mũirĩtu wĩtagwo Joy Wairimũ ũrĩa ũthomagĩra Karatina Girls na arĩ form 4. Mwaka ũyũ thimu itũ yumĩte kuma ibuku rĩa Matthew, Mathayo 6 kamũhari ga 33: "No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩ mũgakirĩrĩrio." Na rĩu tũgĩtwarana na thimu ĩno itũ, nĩ tũretĩkia Ngai atĩ mwaka ũyũ wa 2024 Ngai nĩ egũtũteithia tũhote kũ raise mbeca njiganu, kana tũrehoka nĩ mũkũtũhe indo cianyu na nĩgetha tũhote kũ raise mbeca njiganu cia gũtwarithia activities icio ndauga hau mbere ona iria ingĩ twĩ nacio cia mwaka ũyũ. Nĩ target itũ, mbeca iria tũrenda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 800,000, na nĩ tũretĩkia atĩ tondũ Ngai nĩwe ũheanaga na nĩwe mũtugi na nĩ mũheani, nĩ egũtuĩka wa kũheana mbeca ta icio na nĩgetha tũhote gũtwarithia activities ciothe icio ndamwĩra hau mbere ona ici ingĩ tuorotete. Nĩ twĩharĩ nĩ tuorotete gũthiĩ gũcerera na kũheana support itũ kũrĩ senior citizens kana andũ arĩa akũrũ. Among our members twĩna andũ akũrũ na nĩ marenda support itũ. Ona nĩ kũrĩ members in the community onao tũreciria no tũmahe support. Ona hĩndĩ ya Guild Week nĩ twathire out of our way, tũgĩthiĩ tũgĩcerera ona andũ matarĩ members a kanitha ũyũ witũ mena maũndũ, mena mathĩna matiganĩte, tũkĩhoya nao ona tũkĩmatigĩra ũteithio. Ona nĩ kũrĩ ciana ikoragwo ciĩna mathĩna matiganĩte, amwe matirĩ aciari, maikaraga kũrĩa children's home, onao no tũrorota no tũthiĩ tũmacerere. Andũ acio angĩ nĩ ciana iria ikoragwo na mawathe, arĩa marĩ macukuru-inĩ ma ciana cia mawathe, onao tũngĩona mbeca cia gũthiĩ kũmatungatĩra na kũmahe support na gũthoma kiugo kĩa Ngai nao, no tũkenio mũno nĩ ũndũ ũcio. Kũrĩ andũ akũrũ arĩa maikaraga kũrĩa homes, maikarĩte kũu, onao twĩna muoroto atĩ Ngai angĩtũteithia no tũhote kũmatungatĩra. Ona nĩ tũrenda gũ conduct kana kũgĩa na seminars cia tũirĩtu tũnini, airĩtu aya anini marakũra, na nĩgetha tũmamente into adulthood. Na wa mũico, ona twĩna muoroto wa kũgĩa na seminars gũthomithia airĩtu gũthomithia arũmĩrĩri aitũ a Women's Guild. Twĩna arũmĩrĩri aingĩ a Women's Guild na no twende kũmamenta, kũmatungatĩra wega na nĩgetha tũmaharĩrĩrie wega, nĩgetha ihinda rĩa kinya rĩao matuĩke commissioned, magakorwo marĩ atumia arũmu a kũrũmia kiugo kĩa Ngai na gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere ta members akinyanĩru a Women's Guild. Women's Guild ĩkoragwo membership yayo nĩ open, gũtirĩ age, koguo tũra invite atumia arĩa marĩ gũkũ matarĩ na ikundi kana marĩ ikundi-inĩ ingĩ moke matũ join na nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa Ngai hamwe. Ona airĩtu, they are most welcome. Twĩna airĩtu erĩ arĩa mararũmĩrĩra gĩkundi gĩkĩ gitũ kĩa Women's Guild. Ũmwe nĩ Maureen Nyangati. Maureen Nyangati nĩ aragraduatire on Saturday, arathomaga college na nĩ mũrutwo witũ no ararũmĩrĩra, na Ngai nĩ aramũteithirie aragraduate on Saturday, na tondũ nĩ amenyete thiri ya kũmatha ũthamaki wa Ngai mbere, na nĩkĩo Ngai arathiĩ na mbere na kũmũrathima. Rekei tũhũrĩre Nyangati rũhĩ. Mũirĩtu ũcio ũngĩ etagwo Joan Kageni, onake no arathiĩ na mbere wega na gĩthomo, ona no arathoma as a follower of the Women's Guild. In conclusion, turenda gũcokeria elders aitũ ngatho na congregation nĩ ũndũ wa support yanyu ĩrĩa mũtũrĩte mũtũhete, mahoya manyu na ideas ona resources cianyu. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho na nĩ tũretĩkia ona ũmũthĩ mũkire mwĩharĩirie na nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai hamwe, tondũ nĩ harĩ kĩrathimo gũtungatĩra Ngai. Mwaka ũyũ wa 2024 tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩgetha maũndũ macio mothe twĩ namo mahote gũtuĩka successful, na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ egũtũhe hinya na nĩ egũtũhe ũhoti. Thank you. God bless you. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Mwathani agocwo kanitha, Ngai akumio. Njĩtagwo Mercy Ngari, mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honoketio nĩ Ngai. Nĩ ndĩrerirĩria tu kũmatha ũthamaki wake na ũthingu wake, nĩgetha ngatuĩka kuona wa kuona muoyo ũcio wa tene. Ndarũgama haha nĩgetha njarie ũhoro wa gathendi. Ngai akumio. Na nĩ ngwamba kuga ũhoro ũyũ wa gathendi atĩ nĩ yambĩrĩirie ĩrĩ gakurubu ka andũ anini na maumĩte mabũrũri maingĩ. Mwathani agocwo. Na marĩ andũ atimia ta 7, na no mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ũhoro ũyũ thĩinĩ wao etagwo Chanti Solomon, no umĩte bũrũri wa India. Mwathani agocwo. Na ũndũ ũyũ wagĩire hau ũguo mahinda ma mwaka wa 1956 after mbara ya kerĩ. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa monganaga nĩ mathondekire ũrĩa magũthiĩ mabũrũri ma Asia, nĩgetha na hingo ĩyo mathiaga kũu marĩ atimia aya ndauga atimia 7 from different countries. Na rĩrĩa mathiaga kũu rĩ, gatagatĩ-inĩ ka aya nĩ harĩ na atimia maumĩte a Presbyterian Church maumĩte bũrũri wa America. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa macemanagia rĩ, atimia aya wĩra wao warĩ ũhoro wa kũhoya ũhoro wa thayũ na kũhoya, na ũhoro wa gũcokanĩrĩra na ũhoro wa kuohanĩra. Mwathani agocwo. Na nĩ magĩaga na mahinda ma gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ magĩaga na ihinda nginya rĩa kũmanĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoragwo magĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa mahinda macio, nĩ tondũ nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ magĩkĩkaga rĩrĩa gũkĩrĩ na mbara. Ngai akumio. Na nĩrĩo ihinda rĩrĩ mũtumia ũyũ tũraigua aretwo Shanti Solomon agĩire na ũndũ wa gũ challenge the other women ũrĩa mangĩ come up na kaũndũ ga kũigaga gathendi kamwe every time macemania, na o item ĩrĩa marahoera makagĩa na ũndũ wa kũiga gathendi. Ngai akumio. Na nĩ mahotaga kuona atĩ gathendi gaka konganĩrĩrio nĩ kahotaga kũruta wĩra mũnene, nĩ tondũ mbeca ici nĩcio mahũthagĩra gũthiĩ gwĩka their mission work. Ngai akumio. Na since ũndũ ũyũ twaigua nĩ harĩ na atimia a Presbyterian Church of East Africa a US, ũndũ ũyũ nĩ watheremire in western countries na ũgĩtherema wega, na nĩ wagĩcokire nginya ũgĩthiĩ mabũrũri maya mangĩ, Africa included, na nginya ona ithuĩ tũrĩ amwe a Africa as Kenyans nĩ twagĩire na ũndũ wa kũ embrace ũndũ ũyũ. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo nĩ tũ celebrataga every time tũra celebrate kiumia kĩa Guild, nĩ tũgĩaga na ũndũ ũyũ wa kũririkana ũhoro wa gathendi gaka. Ngai akumio. Na njoke na hau thutha ndĩmwĩre mahinda marĩa atimia aya macemanagia, maririkanaga mũno ũhoro wa mũtimia a widow, mũtimia ũkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke chapter 21 kuma kamũhari kau kemwe nginya kainya. Na nake aumĩrire arĩ na tũthendi twĩrĩ, no Ngai nĩonire ngoro, we aheanire kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo. Ndonire ngoro cia andũ acio angĩ marutire out of their wealth na out of maũndũ marĩa marĩ namo, no nĩonire ngoro ĩno ya mũtumia ũyũ warutĩre indo iria ciothe arĩ nacio na agĩtuĩka wa kũrathimwo. Na nĩkĩo ũndũ ũyũ na ithuĩ tũrĩ guild nĩ twaũ-embracire, na every time we celebrate our guild Sunday nĩ tũgĩaga na ũndũ ũyũ. Kwoguo ona ithuĩ nĩ tũspareaga a coin each and every day, na at the end of the year nĩ tuonaga nĩ tũrahota kuona mbia we, tondũ ta rĩu ta atimia aya marĩ gũkũ, kĩrĩa mareheire Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa mareheire ga coin kao nĩ inclusive of kĩndũ kĩu mareheire Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tuonaga indo ici rĩrĩa ciracokanĩrĩrio, nĩ tuonaga cigĩka maũndũ mega. Nationally, indo ici nĩ cithiaga gũteithĩrĩria the vulnerable children, ciana iria underprivileged, ciana iria citaumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩhotete, na nĩ mateithagio rĩngĩ ta gũthoma na maũndũ mangĩ. O indo ici nĩ tuonaga nĩ citeithagĩrĩria atimia arĩa makuirwo. For example, atimia arĩa athuri ao rĩngĩ manakorwo magĩtungata nyũmba-inĩ cia Ngai makehera, magatiga atimia acio. Atimia aya nĩ matuĩkaga a gũsupportwo nĩ ũndũ ũyũ na maũndũ mangĩ maingĩ. Ona ithuĩ at local church level nĩ tũrĩ na ũndũ ta ũyũ tũkoragwo naguo, na nĩ tuonganagĩrĩria mbia, na through this fellowship nĩ tũhotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũhotaga gũthiĩ gũcerera o ta ciana ta icio ciumĩte mĩciĩ ngũrani kana andũ angĩ arwaru cionje ũguo. Na nĩkĩo ta mũthenya wa Thursday ũyũ nĩ tũragĩire na ihinda rĩa gũthiũrũrũka kũrĩ andũ arĩa tũrĩ nao in our society. Na ũndũ ũyũ tũtiwĩkagĩra tu o andũ arĩa maumĩte the Presbyterian Church, nĩ tũthiaga beyond even to the other denominations. Na rĩu mũthenya wa Thursday nĩ twathiũrũrũkire tũgĩcerera andũ, nĩ twacereire andũ arĩa arwaru, nĩ twacereire andũ angĩ mehotete, na nĩ twagĩaga na ũhoro wa kwaria nao kiugo kĩa Ngai, na nĩ twahotaga kũmomĩrĩria, na nĩ twacĩire nao nginya indo iria twamakuĩire. Nĩ twamakuĩire indo ta mĩrĩngĩti, nĩ twamakuĩire indo ta mathabuni, nĩ twamakuĩire indo ta mĩcere na mĩtu. Mwathani agocwo. Na rĩu ndĩrakĩenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ no tũhote gwĩka maũndũ manene mũno tũngĩhota kuona mbia nyingĩ. Na nĩkĩo every time we celebrate this service nĩ twĩhoyaga kũrĩ members magĩe na ũndũ wa gũ-support ũndũ ũyũ, na tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ to wa atimia a guild kana airĩtu a guild, it is open to all people. No support ũndũ ũyũ ta an individual person, no mũ support as a group or even a district. Na ngakĩenda nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe, nĩkĩo ndarũgama haha na gĩtĩo mũno ndĩhoete atĩ mũke ona inyuĩ nĩgetha mũtuĩke a kũrathimanĩrio na atimia aya na gũtũrehera kĩrĩa we ũraigua that it is least, na kau ũrona tarĩ least, to nginya gakorwo atĩ nĩ gaciringi ga coin, tondũ mahinda macio makĩrĩ ma tene. So today your least coin can be 50 bob, it can be 100, it can be 1,000, depending na ũrĩa Mwathani akũrathimĩte. Kwoguo nĩ ngũria atimia erĩ a guild moke marũgame na ciondo igĩrĩ haha as the congregants, matũrehere kĩrĩa mũhotithĩtio nĩ Ngai mũngĩtũrehera nĩgetha tũ support ũndũ ũyũ wa the fellowship of the least coin. You are welcome. Karibuni members. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, ĩni tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro Ngoro yakwa, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Iwe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku, maitho maku nĩmambaraga kwĩ mũthenya na kũrĩ nduma. Ngoro yakwa, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wĩ mũnene. Ngoro yakwa, ngoro yakwa niĩ nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa Baba wĩ mũnene. Niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno ngũiguage. Ngoro yakwa, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Rũgamai tũhoere gathendi. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twoka rĩngĩ mbere yaku mahinda maya ma mĩaraho. Nĩ tũrenda gũgũtĩĩa mũno na gũkwambararia mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Baba, amũkĩra ngumo, gĩtĩo na riri. Nĩ wega nĩ tondũ wa kahinda gaka, nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa gũ celebrate the fellowship of the least coin. Na nĩkĩo Mwathani witũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũhothi ũyũ warehwo nĩ tondũ wa fellowship ĩyo. Ngai, nĩ tũragũthaitha Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũrathima acio othe metĩkĩra kũrehe Ngai, na arĩa matauma na kĩndũ Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmaririkana ona kũmarathima nĩgetha tũrathimanĩrio nao Ngai. Na rĩu nĩ twahoya Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũtheria mũhothi ũyũ Ngai, naguo wĩra ũrĩa ũgũthiĩ kũrutwo kũhĩtũkĩra Jehova this least coin, my Father, nĩ tũragũthaitha atĩ ũtuĩke wa honor and glory of your name. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twacokia na twahoya, amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau twakinya. Thengiũ nĩ kũrehe gathendi tondũ nĩ karutaga wĩra mũnene. Namo mahinda maya nĩ marĩa tũgũthomerwo kiugo kĩa Ngai, na ithoma rĩa mbere rĩrauma Thaburi 11 mũhari wa 1 nginya wa 7, na rĩa kerĩ rĩrauma Mathayo 6:25 to 33. Bwana asifiwe. Tũgũthoma kuma Thaburi 11 twambĩrĩrie 1 nginya 7. Psalms 11 1 to 7. Njĩtagwo Ngĩma wa Macharia, Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kei tũthome. Nĩ Jehova ndĩgiritĩtie harĩ we, nĩ atĩa ũguo mũrera roho wakwa, atĩ ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma gĩaku. Nĩ ũndũ andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra, magaikĩria arĩa a ngoro njerekereru mamarathe kwĩ nduma. Gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio-rĩ, arĩa athingu mekwĩhotera kĩ? Jehova arĩ o kũu thĩinĩ wa hekarũ yake theru. Jehova-rĩ, gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Maitho make nĩmacũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ, imone ciake nĩiciroragia. Jehova nĩatigaga aroria arĩa ũrĩa mũthingu, no ũrĩa mwaganu, o ũrĩa mwendi ũtoi, ngoro yake ĩkamũthũũra. Acio aganu-rĩ, arĩmoiragĩria mĩtego o ta mbura, mwaki na ũbiriti, o na rũhuho rũrĩa rũcinaga, nĩcio igũtuĩka rita rĩa gĩkombe kĩao. 7 na nĩyo ya mũico. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mũthingu, maũndũ ma ũthingu no mo endete, andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo marĩonaga ũthiũ wake. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona mbuku ya Mathayo, twambĩrĩrie hau chapter 6, from verse 25 to 33. Na niĩ ngũthoma njĩtagwo Martha Mũmbi wa Njũgũna na nĩ honoketio nĩ Jesu Kristo. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu, o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu, o kĩrĩa o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩ irio, ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩaciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ icio? Na inyuĩ-rĩ, nũ wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩkĩ gĩgũtũma mũtangĩkĩre nguo? Taranagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga, itiĩnogagia ikĩruta wĩra kana ikogotha ndigi. No ngũmwĩra atĩ Solomoni arĩ na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai nĩagemagia ũguo nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ, githĩ ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Tondũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ kana tũkũnyua kĩ, ona kana tũkwĩhumba kĩ? Nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tondũ Ithe wanyu wa igũrũ wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩmũbataragio nĩ indo icio ciothe. Verse 33 na nĩyo ya mũico. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩmũrĩkĩragĩrio. Amen. Thengio tondũ wa gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 201 njerũ na ngũrũ 161, gĩcigo kĩa mbere na chorus na gĩa kerĩ na chorus. Rũgamai. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ yakwa. Gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu, Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, gũtirĩ, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ, gũtirĩ ona ũmwe. Ĩmwenyia mũhoreri take, gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu, Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩma Mwathani, tũtirĩ na mũrata ũngĩ tiga nĩwe. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũtũĩ na marĩtwa maitũ, mũrata wa hakuhĩ mahinda-inĩ mothe. Ũtwendete na wendo mũingĩ ũũ atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhete mathaa maya ma mĩaraho nĩguo tũkuhĩrĩrie metha-inĩ yaku theru. Nĩ ũthagathagĩte kĩrĩa ũgũtũrĩithia maroho-inĩ maitũ Mwathani. Twahoya ũhingũre ngoro citũ nĩgetha ũtwarĩrie kũringana na kwenda gwaku. Aria Mwathani, ndungata ciaku nĩ tũthikĩrĩirie. Ndirĩ na kiugo gĩakwa niĩ mwene ingĩhota kũgayana na aya wĩtĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũhoya ũkĩmarĩria Mwathani, warĩrie ngoro yakwa na ũkĩmarathima Mwathani, nduĩke wa kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Pale juu Bwana asifiwe. Amen. Ah, thank you. Me alive. Gwĩcirĩtie nĩ manjirie gũ intercede me harĩa igũrũ no me hamwe na ithuĩ o ta ũrĩa tũrĩ gũkũ arĩa tũikarĩte ground floor. Ngai nĩ anjĩkĩte wega, ngaigua gũkena na kũraha mawĩko make mũno makĩria nĩ tondũ wa kũhotithia gũcoka gũkũ thutha wa gũciarwo, gũkũra, kũrekererio na ngerwo thiĩ ngatungate. Back in 2014 rĩrĩa rĩa mbere ndokire thĩinĩ wa parish ĩno ya Karatina ndĩ mũrutwo, mũkĩndera, mũkĩndungata, mũkĩni shape ministry yakwa, mũkĩnjĩtĩkĩria gũtungata gĩa Kagĩna na Kĩrĩmara, ndĩrathiĩ Naikuru, o honorable MP kũu nĩkuo twĩrĩgaine mũthenya ũngĩ iyo tu juzi tu nĩarokĩte gũcũcerera Naikuru kũu nĩkuo wandigire. No rĩu thaa ici gaka nako nĩ ga BBA ũkagĩra kerwo oya kĩbarĩ wĩke atĩa, rĩu ningĩ ndĩ mũgũga. Bwana asifiwe. Rĩu thaa ici twĩna our area MP nĩ mũrata waku Kimani wa Icũng'wa, nĩwe twĩ nake kũrĩa. Ndĩ thĩinĩ wa Muguga Presbytery parish ya Kerwa, na tũgakena nĩ tondũ nĩ mũtũmenyereire mũgatũhoera, na nĩ thengio nĩ tondũ wa mahoya marĩa mothe mwĩrĩgĩte kũhoera parish ya Kerwa rĩrĩa matigirwo nĩ mũtungatĩri wao last year. Nĩ tũhonete na nĩ tũratungata. Ndikarĩte mũno, I just reported in January, koguo ndĩna mĩeri 5 ũmũthĩ, nĩ ahinga 5. In fact, yo ndĩraingĩrio wĩra Sunday. Rĩu no ndĩrarigagwo karigwo rĩu no ngũka gũkũ mana Sunday. Ndĩrekaga mathabu macio no ndĩramenya mũciari etana wĩke atĩa ũgathiĩ. Koguo nĩ ndĩrakena mũno nĩ kũmuona mwĩna thayũ, mũgĩtungataga mwĩna riri wa Kristo, na thiĩte na mbere na kũmũmenyerera. Ũtungata ũrĩa mwanjĩrire thiĩ ngatungate no ndĩratungata, na nĩ ndĩretĩkia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndigũconorithia maguta macio ndũrĩrĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ Ngai. Mzidi kutuombea na zaidi ya yote tukazidi kubarikiwa pamoja. Nĩ tondũ wa mathaa nĩ thaa 6:42 na tũrĩ ona wĩra wĩ mbere itũ, ndĩrenda gũthiĩ straight thĩinĩ wa kiugo, no nĩ tondũ wa mũgeni maybe mũndũ ũrĩa tũtonanĩte nake kana tũtarĩ tuonana, rĩtwa no Kathomi ndicenjetie, na ndathiĩ kũrĩa nĩ marendaga gũbatithia Gathoni, ndĩrarega, ndĩramera no mũhaka manyite rĩtwa rĩu. Bwana asifiwe. Twathomerwo ciugo thĩinĩ wa Mathayo na thĩinĩ wa Thaburi, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa ciugo iria atũhete na theme ĩrĩa aheanĩte thĩinĩ wa Women's Guild, atĩ mathai ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake na marĩa mangĩ mothe nĩ mũkuongererwo. Bwana asifiwe. Ngĩciria ũhoro ũcio rĩrĩa tũkwaragia rũcinĩ, rũcinĩ arĩa tuma nao nĩ ngeririe gũteng'era hanini, but right now ndĩrahoya Ngai ahotithie kwaria kiugo gĩkĩ kũringana na kwenda gwake within the shortest time possible. No ingĩenda mũno kũrora ciugo ci thĩinĩ wa Mathayo, na tũkĩrora ibuku rĩa Mathayo kana rĩrĩa arĩa tu tũrutĩte ciugo iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, we are looking at a book kana tũrarora ibuku rĩ gatagatĩ-inĩ ka gospel inya, na ũngĩrora thĩinĩ wa gospel icio ciothe, Mathayo, Mariko, Johana na Luka, gũtirĩ ibuku rĩandĩkirwo rĩkuĩte the same main theme. O ibuku rĩageragia kuonia Jesu ũrĩa ahana na njĩra tofauti na ĩrĩa ĩngĩ. Twarora ũhoro wa Johana, Johana nĩwe ũtakuĩte maũndũ maingĩ maringaine na icio ingĩ ithatũ. Mark na Matthew na Luka nĩ mahoete stories ciao mũno kuma kwĩ Mariko nĩ tondũ nĩrĩo ibuku rĩarĩ ibuku rĩa mbere kwandĩkwo, na kwoguo nĩ ũkuona atĩ Johana aragia maũndũ maingĩ matarĩ thĩinĩ wa Mark, Luka kana Mathayo, no ageragia gũtuonia atĩrĩrĩ atĩ Jesu nĩ mwana wa Ngai The Son of God, no nĩ mũndũ kũna na nĩ Ngai kũna. Bwana asifiwe. He still, he was fully human and fully God. Na kwoguo akĩgeria gũtuonia ũhoro ũyũ rĩ, akenda gũtuonereria ũrĩa Ngai okire akĩheana mũrũwe, agĩũka akĩoya mwĩrĩ ta mũndũ nĩgetha atũre gatagatĩ-inĩ gaitũ, ahote gũtũkinyĩra mũno makĩria, na nĩgetha ona atũkuĩra na eheana rĩ, we can be able to connect with him. Warora thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, nĩ atendaga mũno kana nĩ agũaga mũno kũgeria kuonania the humanity of Jesus Christ, no akĩgeria kuonania ũrĩa Jesu ona arĩ Ngai arĩ mũndũ mũno, nĩ ageragia theme bado no yagũaga ũhoro wa ũhonokania wake, atĩ ona e mũndũ ũyũ nĩ arĩraga ta ithuĩ, nĩ aiguaga akĩhũta ta ithuĩ, na no ageragĩra moritũ marĩa tũgeragĩra nginya kũmenwo na kũrumwo, na thutha mũtheri akarekererio na akora na agatuĩka wa gũkua, sorry, ti kũra, na agatuĩka wa gũkua gĩkuũ kĩa mũtharaba. Then warora mũndũ ũgwĩtwo Mariko, ageragio nake kuonania ũhoro wa Jesu, no agatend kuonania Jesu ta ndungata ya Ngai, the servant of the living God. Na kwoguo warora ici ciothe ithatũ, tũgĩkinya thĩinĩ wa Mathayo, Mathayo nake akenda kwaria ũhoro wa ũthamaki na mũthamaki, kana mũthamaki na ũthamaki wake, the king and the business of the kingdom that is in God and our Lord Jesus Christ. Na kwoguo twaria ũhoro wa kũmatha ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, tũkerwo atĩrĩrĩ, ona akorwo the four gospels nĩ cionanagia maũndũ matiganĩte, ũndũ ũmwe nĩ atĩ matiakararanagia ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, na matiakararanagia ũhoro wa gũkorwo atĩ Jesu nĩ okire, na okire gũtũhonokia, agĩtũkuĩra na agĩũka nĩgetha arehe ũthamaki wa Ngai kũrĩ andũ. And that is why rĩrĩa Jesu atuĩkire nĩ ekũrutana ihoya, kana arutwo ake mamũririe ũrĩa mangĩhoyaga, amerire atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũke gũkũ thĩ, na ũrĩa gwĩkagwo gũkũ thĩ gwĩkagwo ta ũrĩa gwĩkagwo kĩ kũrĩa igũrũ. Your will be done here on earth, your kingdom come, ũthamaki waku ũke. Nĩ tondũ rĩrĩ, tũngĩkamenya ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũhana ũrĩ kũrĩa igũrũ, na tuone nĩguo ũhana gũkũ thĩ, we will just know nĩ ta practice tũgũkoragwo tũgĩka gũkũ thĩ. Na nĩkĩo ndigagwo akorwo we nĩ ũkire kanitha-inĩ na rĩrĩa kũragocwo ndũrenda kũgoca, nĩ mũramenya tũrĩ tũra tũinaga, tutakuwa tunaishi tukiimba. No rĩu nĩ ũraimagine we mĩtĩ ĩyo nyene yagũthwo nĩ rũhuho nĩ inamaga, no ũgakora mũndũ arũgamĩte ũguo ta gĩtingĩ nginya ndangĩenyenya. Na reke ngwĩre, ũgũkua ũthiĩ igũrũ ũtũre ũinaga, ũkainaga atĩa? Bwana asifiwe. No wega rĩmwe gwĩkaga practice, tondũ kũrĩa tũrathiĩ, twathiĩ tũtigacoka kũka ningĩ twĩrwo twĩke rehearsal. And so when we live here, let us live kana tũtũre ta andũ maratũra ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa twĩrĩirwo, nĩ tondũ kwĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Matthew bado, the first two chapters, nĩ ũkũgeria kuona nĩguo Jesu, the first two chapters, kana ũngĩcirora wega rĩ, nĩ ũkuona gũtirĩ na rũgano rũnene rwa ancestry ya, I mean, kwĩna rũgano rũnene rwa ũrĩa Jesu akuire na kũrĩa oimĩte. There is that ancestral story, na ĩkageria gũtuonia ũrĩa gwathire. Now by the time ũkinye chapter 5, nĩgetha twambĩrĩrie the Beatitudes, wĩra ũrĩa Jesu arutire kuma aciarwo no kahaha akinya, wĩra wake nĩ ũgeretie gũcamaraizwo kana ũheanĩtwo na njĩra nguhĩ. No gwakinya chapter 5, tũkaingĩra thĩinĩ wa ĩrĩa ĩtagwo the Sermon on the Mount, kana ndũmĩrĩri nyene ĩrĩa Jesu aheanire ikarĩte kĩrĩma-inĩ. Na rĩmwe nĩ ngeragia kũrora ngeĩra atĩrĩrĩ, back in the day, ta rĩu thaa ici iheirwo mic, si ndio, nĩgetha arĩa me kũrĩa igũrũ maigue, arĩa me harĩa thutha, maybe nginya arĩa me nja na arĩa mangĩkorwo nĩ maikarĩtie ciana na gũkũ nja. But back then nĩ ngeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũgambo wa Jesu rĩ, kaĩ wakoragwo wĩ mũnene atĩa? Because huyu mtu ngĩkĩmwĩta githĩ tũtiaiga nĩ mũndũ aikarĩte handũ karĩma-inĩ, na ti on the top, it's not right on the top of the mountain, aikarĩte mwena wa kĩrĩma. Hĩ, rĩu na Gĩkũyũ nĩ ndĩrageria hii slope ya mount inaitangwaje na Gikuyu? Rũgenjo, rũgenjo, rũgenjoni rwa kĩrĩma. Rugenjo ni hiyo slide eh. Hiyo sasa alikuwa amekaa hapo and then kwĩna andũ me mbere yake rĩu ta ũrĩa niĩ ndũgamĩte haha na inyuĩ mwĩ mwena ũyũ na andũ acio marĩ aingĩ mũno na rĩrĩa Jesu amonire moka-rĩ akĩanjia kũmarĩria. That is when anjirie na kwaria the Beatitudes, kũrathimwo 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 nĩ mũndũ ũhana. Chapter 5, 6 and 7 ĩgĩkorwo nĩ maũndũ matiganĩte arathomithania, agĩthomithania ũhoro wa spirituality, agĩthomithia ũhoro wa gwathĩkĩra watho, agĩthomithia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikarania na atongoria aitũ, agĩthomithania ũhoro wa mĩciĩ, agĩthomithania nginya ũhoro wa psychology. Ndiũĩ nĩ kĩndũ kĩrĩkũ atathomithirie. And when he was teaching all this, aragĩria andũ atarĩ na microphone, atarĩ na kĩndũ kĩngĩmũteithĩrĩria, no gũtirĩ mũndũ ũtaiguire tondũ Jesu nĩ mwathani. Jesu nĩ mwathani, mũgambo wake ũngĩkinyĩra mũndũ wothe, na tondũ kĩrĩa araria aragĩria ngoro mũno gũkĩra nginya matũ. You could hear and listen and understand nĩ tondũ ndaragia na hinya wa mũndũ no aragia arĩ Ngai thĩinĩ wao. And so twageria kũrora maũndũ maya mothe rĩ, tũgoka thĩinĩ wa text ĩrĩa tũthomire ya Mathayo 6. Ingĩenda kũmĩ from 19 nĩ tondũ ngĩthoma kuma 19 hau nĩho arageria kũmera atĩrĩrĩ, mũthithũ wanyu rĩ, indo cianyu ciothe rĩ, na maũndũ manyu rĩ, tigai kũigaga gũkũ thĩ, igagai ũtonga wanyu kũrĩa ngoro cianyu cirĩ na nĩkuo igũrũ. Bwana asifiwe. Na ngagweta ciugo ngũgwetete thĩinĩ wa morning service nĩ tondũ thĩinĩ wa programu ĩrĩa twĩ nayo, the motto ya programu ĩyo ĩrĩa yandĩkĩtwo rĩ, ĩraiga atĩrĩrĩ, "Whom I am is whom I serve." Ũrĩa ndĩ niĩ, ndiũĩ kana kĩrĩa ĩyo past participle na past present tense nĩ ciroka. Ũrĩa niĩ ndĩ nĩwe njĩkaga atĩa, nĩwe ndungatagĩra. Na ngeũria atĩrĩrĩ, we who are you? Wewe ni nani? Because whom I serve is who, whom I am is who I serve. Niliye mimi ndiye ambaye ninatumikia. Kwoguo rĩ, twanjie kũina karwĩmbo karĩa ka ndĩ mwĩhia ona wanyona, ndĩ mwĩhia ona wanyona, na kwoguo ndĩ mwĩhia rĩ, does it mean ndĩratungatĩra caitani? Bwana asifiwe. Tondũ ĩroiga wega mũno, "Whom I am is who I serve." Ndĩ mwĩhia ona wanyona. Na Paulo akĩra andũ a Roma, ithuothe rĩ tũrĩ ehia, gũtirĩ ona ũmwe mũthingu na gũtingĩoneka ona ũmwe mũthingu, because it's only God, na tũrũgamaga mbere ya awa na ũthingu wa Kristo. We stand before God with the righteousness of our Lord Jesus Christ. Tũtingĩhota kũrũgama mbere yake na ũthingu witũ ithuĩ ene tondũ tũtirĩ na. Kwoguo no mwaka twĩtĩkĩre Kristo we mwene akorwo arĩ igũrũ ritũ na thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũhote kũrũgama na ũthingu wake. Na kwoguo rĩrĩa tũroiga niĩ ũrĩa wĩ ndĩwe kana ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩwe ndungatagĩra, no wega tũkeuria mũthenya wa ũmũthĩ, as we seek the righteousness of God, tũkĩmatha ũthamaki wa Ngai rĩ, no ũcio wĩ thĩinĩ witũ nĩgetha tũmũtungatĩre? Who is he that is in us nĩgetha tũmũtungatĩre? Jesu kuma verse 19 ambĩrĩirie na kũmera atĩrĩrĩ, wacheni stress. Bwana asifiwe. Wacheni kusumbuka. Thaa ici nĩ njũĩ nĩ tũragiĩka mũno. Do you know the good thing is, unajua ukiona mwenye wanatengeneza sheria karibu, afadhali ujitetee, si ndio? Mũthenya merĩgĩte gũka GA, tulijitetea sana, no tukiuga taxes cieherwo cinyihio, no president arũgama atũririe atĩrĩ, atwĩrire atĩrĩrĩ, was it the president or the DP, tukĩrwo basi akorwo nĩguo nginya MMF twĩke atĩa? He rĩu ningĩ twaigua MMF nĩ tũkũnyihia, ũkĩrigwo angĩkorwo tax nĩ tũraiga ĩnyihio rĩ, nginya MMF tũkĩrwo na ithuĩ, tondũ rĩu tũramenya tax ĩno rĩ ĩrenda ĩrĩhere ciana thukuru ya bure, no tũrarĩraga ũhoro wa the free food program thĩinĩ wa mathukuru, nĩ tũrenda gũthondekerwo bara, na ngiro ndimatwĩra marenda ngiri cigana 800. Koguo rĩu no twambĩrĩirie na kwĩra ngiro ndimũtũrengarengere mbeca icio, mũreka atĩa, mpunguze hizo pesa mnataka. Namo meka mathabu rĩ, meka mathabu makarigwo atĩrĩrĩ, tũrabatarania kũrĩhĩra mwana ũcio wĩ form 4 school fees, tũrabatarania kũrĩha MMF ya parish, nĩ tũrabatarania gũcerera, makona ona mbeca icio citireka atĩa, citiraigana. No tũkoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩramũthumbũra? Ni nini ambayo inawasumbua? Stress yenyu ni ya nini? Nĩ tondũ kuma wokĩra rũcinĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, ngũrĩa kĩ? And tondũ mũthĩ nĩ kwa ngiro ndirĩ, atumia nĩ mũĩ mũrugaga breakfast, mkishamaliza kupika breakfast ũtarĩ ũrathambia kĩbũyũ kĩrĩa gĩgwĩkĩrĩtwo cai, ũkanjia kũria atĩrĩrĩ, ĩranji tũrarĩa kĩ? Nĩ rũcinĩ thinacara already nĩ wanjia gwĩciria ranji ũkũrĩa kĩ. Ningĩ ũkĩrĩkia kũrĩa rĩ, ona ũtarĩ ũraciĩkĩra kanua, no hĩndĩ warĩkia gũserve ũkamera, na mũtikanine kĩu gĩtheri nĩkĩo tũkũthigĩra waru hwainĩ. Nĩkĩ tũkũrĩa hwainĩ? Nĩ mũramenya nda ndĩrĩ akiri, tumbo hainanga akili, tondũ tiga nĩ wa ndahuhu tũtingĩnogaga. Ungekuwa unalala na unaenda. No ndeno rĩ, ndĩrĩ yaigania kũrĩa kuma rĩrĩa waciarirwo kĩanjia kuonga. Na nĩkĩo Jesu amoragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũgiĩke? Nĩ tondũ wa kĩrĩa mũkũrĩa, kĩrĩa mũkũnyua na nguo iria mũkwĩhumba. Why? No wanyu ũrĩ wahanda mbembe akamĩrũmĩrĩra tĩri-inĩ nĩgetha amenye mbembe ĩyo ũrĩa ĩmeraga na ũrĩa ĩkũraga? Yule ambaye unamwamini ndiye ambaye baada ya wewe kupanda hizo mbegu katika mchanga anafuatilia kumea kwa hiyo mahindi. Ũcio nĩwe wĩtĩkĩtie. No ndũngĩkoma ũgĩe toro ũgĩciria rũciũ Sunday rĩ, thuti nĩ yũmire, nguo iria cirarĩ kwa ndũmbi na nĩcio ngekĩra rũciũ rĩ, nĩciũkire, ĩ ciana rĩ, nĩcihurire kĩratũ gĩa baba wao kĩa rũciũ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mekũririkana kĩratũ kĩrĩa ũgwĩkĩrĩte twaima gũkũ service ĩno? Nani atakumbuka? By the way, ona twaima haha hihi tiga tũririkane atumia nĩ maima na nguo cia blue, tũtikũririkana no uma na 3 piece, tũtikũririkana no uma na 12 piece wakorwo nĩ gũkoragwo, tũtikũririkana no uma na blouse ya white na no uma na polo neck ya white. But those are the kind of things tũrekaga citũthumbũre at the expense of gwĩciria ũhoro wa muoyo wa tene na tene. Twĩgiaga na maũndũ ma gũkũ thĩ ma gũthira, tunasumbuka na kupata BP. Ũngĩoya mũndũ ũrarwara BP thaa ici na cukari na cumbĩ na maguta ciothe citukanĩte rĩ, ũmũrie nĩ kĩĩ kĩramũthumbũra rĩ, kana ũthiĩ woe mũthee ũrĩa wagũire bengi akuĩte mirioni ng'ima agĩthiĩ gwĩkĩra bengi na ndarĩ ararĩa rĩ, ũngĩmũria thĩna wake nĩ kĩĩ rĩ, egũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarora mĩtũrĩre ya ciana ciakwa, ndĩrenda kũmatigĩra mũthithũ. Ndĩraga atĩrĩrĩ, reke ndĩe na nyue, wacha nikule na nishibe, tondũ Ecclesiastes ĩnjĩraga wega mũno atĩrĩrĩ, ithuĩ arĩa tũrathumbũka nĩ indo iria tũretha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana rĩrĩa ũgakua arĩa ũgatigĩra indo icio nĩ magacimenyerera. Ndeciria macio, hey, ngaiga we kama ni sausage leta, kama ni mayai boiro, atĩ arĩa ũgatigĩra indo icio ũrang'ang'ana nacio gĩetha rĩ, ona ndũĩ kana nĩ magacimenyerera, ndũĩ kana nĩ magacirora. Ngeyũria, hey, ndirĩ ndathiĩ Seychelles, ĩtaga Seychelles kana no me marĩtwa mamwe thomaga na gĩthũngũ makaritũha, yo no ingĩheo kamweke no thiĩ, ona akorwo gwakwa gũtirĩ na thabuni wa kũhũra nguo. Bwana asifiwe. Makũra-rĩ, magetha ciao, tondũ rĩrĩ nĩwe gũtungata ũtungata ũyũ ti mũhũthũ, tondũ ithuĩ na borithi na ndagĩtarĩ tũhanaga ta tũkoragwo kĩrathi kĩmwe. Mũndũ wa matatũ anyitwo nĩ borithi na akorwo nĩ memba wa karatina, mũndũ wa mbere kũhũrĩra nũ? Mũtungatĩri, hoera, nĩ ndanyitwo. Nĩ kĩ? Na nĩoĩ biũ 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 nĩwe ũraregire gwĩkĩra speed governor matatũ-inĩ. No mũtungatĩri eka atĩa? Rĩu rĩ, nĩ ndakũhoera speed governor kuma na igũrũ yũke ĩgwe hau. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũthiĩ wĩtie mwene matatũ ũmwĩre speed governor nĩ ĩreka atĩa. Ndũkĩambe wathĩke ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũyũ twĩ naguo. If we can be able gwathĩkĩra maũndũ ma ũthamaki wa Ngai, ta maka tũtingĩkorwo na stress. Werĩ nĩ akwĩrire biũ biũ mũhaka wakwa watho ũmwe, ndũkanahenanie. Rĩu tondũ nĩ ũramenya ira ũraimire ngirũndi ihĩ kwanja Saturday gũtikoragwo, mwĩragwo mũikare mũciĩ mũtungate kwanyu. Yo ũraima ũrathiĩ kamweretho na ũrahenania biũ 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 atĩ ũmũthĩ twĩna gĩko gĩa tha kĩa ngirũndi, na ũroya gĩtambaya ũroha ũraiga ũmũthĩ tũtirekĩra uniform tondũ nĩcio tũgekĩra rũciũ. Ũreka atĩa? Ngũria atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ mũrakurumanire na matatũ ĩyo kũu ũrathiĩ kamweretho ũhenanĩtie muma ngirũndi, na tondũ nĩ ũramenya nĩ kũhenania ũhenanirie, nĩ wamenya nginya matumbo marĩa mũkũheo kamweretho ndũngĩrĩa ũhũne, tondũ nĩ ũramenya no acomoke hĩndĩ ciothe aimĩrĩre ha kana wonwo nĩ neighbor. Neighbor ũcio waku ũtakiraga rĩ, atĩ agĩkuona nginya ũkĩgũra ndũma nĩyo ekuga nĩ tuma na nyina wa Nyambura. Rĩu nginya ũrarĩa ũkĩroraga ũũ, ũgĩthiĩ stage ũrarora ũũ, ũkũhenanagia ciakĩ? Akwĩrire ndũkahenanie. So saa zingine zile stress ambazo tunajipea ni za kujiwekelea, tondũ korwo no tũmathe ũrĩa Ngai endaga, tũmũmenye na tũmũtaũkwo, tũtingĩkoragwo na mathĩna. Most of the time Jesu akiuga atĩrĩrĩ, mũgiagwo nĩ ũhoro wa gwetha mbeca, the worldly treasures, fedha na thahabu. No reke ngwĩre, nginya Farao ũrĩa wathikagwo na fedha na ngũrũndi nĩ hĩndĩ ciraimbũrio nĩ archaeologist Egypt, erĩtwo atĩ ũgũthikwo na ici nĩgetha cigũteithĩrĩria atĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ. Nĩ hĩndĩ ciraimbũranio Misiri, icio mathikirwo nacio nĩ hĩndĩ cireka atĩa? Ciraimbũrwo. Rĩu mwathikire ngũrũndi, andũ magĩtigwo matarĩ mbia atĩ arathiĩ nacio. Already igũrũ ngĩrĩtwo ndĩthiaga kwĩna thahabu yakuo, nginya bara nĩ ya thahabu. Akorwo biũ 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 citirakũiganaire, ndũkĩre Mwathani akwenyũrĩre kĩmwe akũrekerie, na tondũ atwĩrĩte kĩrĩa gĩothe ũkenda nĩ ngakũhe akorwo nĩ ũgwĩtĩkia. Whatever you want, I will give you. Johana 15 akaiga atĩrĩrĩ, tiwe wathurire no nĩ niĩ ndagũthurire, ngĩgwĩta ũthiĩ ũgaciare maciaro marĩa megũtũũra muoyo. That is a condition. You must bear fruit, fruit that is going to last. Akorwo ndũraciara maciaro, na akorwo maciaro marĩa ũraciara matiratũra muoyo, ona kĩrĩa ũkamwĩtia ndagakũhe, tondũ araiga akorwo nĩ ũgũciara maciaro macio rĩ, kĩrĩa gĩothe ũkanjĩtia, kĩrĩa gĩothe ũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ngakũhe. Alafu uko hapo unasumbuka tu, ũragio nĩ tondũ nĩ ũrenda fedha na thahabu. Akiuga no tũragiĩka nĩ tondũ wa masters arĩa tũcavagi, andũ arĩa tũtungatagĩra. Nĩ thomire ciugo cia Romans rũcinĩ, Romans chapter 6 and verse 16, ĩkoiga atĩrĩrĩ, to whom that you commit yourself to serve, you become a slave. Ũrĩa we mwene wĩheanaga na ũkerutĩra na ũkoiga ũyũ nĩwe ndĩtungatagĩra, ũtuĩkaga ngombo ya mũndũ ũcio kana kĩndũ kĩu. You become a slave to it. To how many things are we slaves to? He mũndũ ũtuĩkĩte slave ya the outward appearance yake. He mũndũ, by the way, nĩwamenya he mũthuri ũtarĩ wona mũtumia wake atarĩ na makeup na maikarĩte mĩaka 25? Ndarĩ ona mũtumia wake atarĩ na lipstick, makeup, foundation. Tiga rĩu arĩa tũhakaga Arimis, tũtioragia ũkaga ũkĩraga waĩte Arimis, wacoka akorwo nĩ ũkũhaka makeup ũkoya powder ya Binti El Sudan ũkahaka ũgathiĩ. No he mũthuri ũtarĩ wona mũtumia wake ũthiũ wake. Na akorwo wĩ haha mũthuri, twara mũtumia waku swimming pool, nĩ kũrĩ ĩyo ĩ haha Omega. Wĩtue nĩ kũhĩtũka, mũikie hani. No nawe ũkorwo wĩ gũ swim, tondũ angĩkorwo nake ndoĩ gũ swim, ũmenye nĩ a drown. At least yaima maĩ-inĩ nĩ egwĩka atĩa? No ekũhura. Wone nũ ũyũ. Bwana asifiwe. He gaskiti gekirwo haha ũguo, na ũrĩa uma mwanake erirwo ahumbũrie mũhiki wake nĩgetha one kana kĩkĩ nĩwe. No nĩwamenya ahiki othe mũthenya wa ũhiki makoragwo na makeup. We concern ourselves about food and clothing and about tomorrow. Tukagiĩka nĩ tondũ wa rũciũ rwitũ. Nĩ ũrĩ watũra rũciũ nĩgetha ũkamenya ũrĩa gũgakorwo. Umewahi kuishi kesho? Na inakusumbulia nini? Atĩ rĩu niĩ rũciũ ingĩkarwara. Seriously? Like surely. Nĩ ndĩramenya my sister nĩ ũtwendagĩria insurance na no tũkũgũra by the way tondũ ciana no cirĩthoma. Bwana asifiwe. No tũrĩthoma. No ũtanamba gwĩciria rũciũ nĩ kana nĩ ũkarĩa rĩ, ndũkĩambe ũkenere ici ci haha metha igũrũ. Ndũkĩambe ũrĩe. And I want to challenge you nĩ tondũ especially atumia o ũguo njugire mwaruga breakfast mũtigĩaga time ya kũrĩa, ũkanjia kũharĩria mbembe cia gĩtheri, ndũma ũkũrugĩte rũcinĩ every most of the time mnakulanga zikiwa baridi. Ndi ũmwe wao tũrĩaga cihehu tondũ ũrugire ndũma waigĩrĩra haha, watiga andũ makĩrĩa, wathiĩ gwetha mbembe na mboco nĩgetha ũthure ũkĩrĩaga ndũma. My friend, si hata kwanza umalize hii ndũma ĩ mũgũrũki angĩũka aingĩra na mũrango na ndũrĩ ũrarĩa ndũma na nĩwamenya ndegũkũhoya no kũhuria gwĩka atĩa, no kũhuria kũhuria. Can you train yourself to live in the now and the today? Tondũ depression ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro wa rũciũ. Ũrateng'erania na mburoti maguta maguta, wagũra kĩbĩrĩguĩ ũgathiĩ kũgũra kĩeni, ũgoka njoro, ũgaikũrũka gwitũ kerwa, ũragũrĩra ũ? Unanunulia nani? Watoto werwo nũ nĩ marenda gũikara njoro? Honestly, reke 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 tũranie ma, werwo nũ marenda gũikara njoro? Ũcoke o hĩndĩ wagũra mburoti 10 rĩ, mwanake ũmwe nĩ athiĩ Amerika, ũrĩa ũngĩ nĩ ahikio nĩ mũhĩndĩ nĩ athiĩ Punjabi, ũrĩa ũngĩ nake nĩ athiĩ Cameroon. Rĩu rĩ, ndũgĩthiĩ nginya Cameroon ũmagũrĩre mburoti. Rĩu nĩ watigwo na mburoti 10, wĩna mĩaka 70, ũraikara kanyũmba ũrarora ũguo ũkona ĩrĩa nĩ nja, ĩyo nĩ nja ta ĩrĩa yataragwo na Ibrahimu, nĩ ĩmwe igĩrĩ ithatũ, na wĩna mburoti cigana? Niĩ reke ngwĩre, maheni nĩ moru, ndingĩtĩkĩra. Ndingĩtĩkĩra. Ndĩna mburoti cibangĩte raini haha bara, ndigĩre ciana na kanyũmba na nĩ gũgwa karagwa, ngwendia kenda njake nyũmba ĩmwe. Ona niĩ ngĩagĩrĩirwo nĩ gũikara mũtũrĩre ndĩrakenio nĩguo. Angĩkorwo igũrũ nĩ thahabu na Jesu nĩ athire kũnjakĩra nyũmba, okay, nĩ njũĩ ti nyũmba physical ĩ, no let us assume nĩ aranjakĩra, ũreciria aranjakĩra ya mbaũ? Angĩkorwo bara nĩ thahabu, nyũmba ĩrĩa araka ĩhana atĩa? Na njage gwĩka practice gũkũ we ũregia nĩkĩ atĩ rĩu ũrethumbũka atĩ rĩu nĩ ndĩragũrire mburoti 6 na imwana ciakwa nĩ 8 nĩ ndigĩtie ici? Hĩwe nĩ wamarerire ĩĩ, magĩkũra ĩĩ, mena magũrũ merĩ na maitho na iniũrũ na akiri, na no ũrenda kũgũrĩra aya angĩ erĩ. Ngwendia ciothe tũrĩe ithuothe twĩ haha ngĩonaga. Why are you so worried? Mbona unajisumbua? Mbona unajisumbua? Ũragiĩka atĩ nĩ tondũ ndũramenya andũ mekuga atĩa wathiĩ wĩkĩrĩte kĩratũ kĩa yellow, eh? Wĩkĩrĩte crocs cia yellow, skirt nĩ ya red, blouse nĩ ya indigo, na njuĩrĩ nĩ ũrenjire, na no hĩndĩ ndagĩtarĩ arakũheire macicio. Reke ngũrie atĩrĩ, waka fashion show kana gũthikĩrĩria kiugo nini na what is we are so worried na worries ici nĩcio Jesu aratwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha macio mothe rĩ, mathai ũthamaki wa Ngai. Think about the righteousness of God. Think about that which matters. We are thinking so much about the mortal, about the perishable, and forgetting the imperishable and the immortal that we are supposed to think about. Ĩgĩcoka tũkĩoya Ngai tarĩ o kawaida, ni kawaida tu. Wiki ĩno yothe rĩ, nĩ aigana mahoete consistently? Wokĩra o wokĩra wahingũria maitho, ũkera Mwathani thengio, maitho nĩ mahingũka, ngirobu ciakwa cierĩ nĩ cirona. Na wangapi ũrokĩra akiri cirorete kwa ng'ombe, ona ndũĩ kana ng'ombe ĩyo nĩ ĩgũkũhe iria kana ndĩgũkũhe? And the cow can refuse, tondũ mũkũhei maitho macio marona, nowe mũhei ng'ombe rũtha rwa gũkũhe iria, nowe ũrathiĩ ũrorete kwa ng'ombe atĩ tondũ iria nĩ rĩroywo thinacara. Bwana asifiwe. You don't even have the time to tell God, "Thank you for who I am." Nĩ ũĩ nĩ andũ aigana mararĩra na angĩkorwo no maheo quarter ya kĩrĩa wĩ nakĩo, the quarter of what you have? Nĩ ũririkanaga indo iria wahoyagĩra Ngai, wahoyaga ũkĩrĩraga ũkĩmũthaithaga? Nĩ ũciririkanaga nĩgetha ũmũcokerie ngatho? Do you remember? Rĩmwe tugaga, "Mwathani, wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake, ingĩkahikania," ũkahikania, ũngĩkahe ciana, ũkaheo, ũkanjia kũnegena nĩ ũndũ wa ciana nĩ ciũragire kĩbũyũ, anga nĩ cigũthire ng'ombe ene yainwo kũgũrũ, anga mbũri ciene ona marĩa mĩkorobia yenye. Mwathani ũcio heanĩte mĩkorobia nĩ amenyaga ciana icio nĩ cikarĩa. Ndio maana hiyo avocado ilikuwa mahali wanaweza wakapitia akĩrĩ irio. But have you sat down to think, to look back and thank God because of where you are coming from? Elder Njaga nĩwe warĩ chairman ngĩriboti gũkũ mĩaka 10 mĩthiru. Anyona njũria atĩrĩrĩ, "Ngai warĩ ũnenehe?" Tondũ mahĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ chairman. And then ngĩthiĩ kuma rĩ, Elder Theuri nĩwe ndatigire e chairman. Rĩu rũcinĩ ndĩmũririe atĩrĩrĩ, "Ai chairman, ndagĩgũtigire wĩ chairman, ndũrĩ wehera mĩaka 10, mĩaka 10 bado hujarudi." Na hĩndĩ ĩyo nginya arĩa marĩ ho, he madamu ndiũĩ kana Karo no athomaga gũkũ, nĩwe wathondekaga njuĩrĩ. Rĩu nginya ngũkĩte itakĩndĩte njuĩrĩ nĩgetha nyone kana Karo nĩ egũthondeka harĩa hatigarĩte. Ndamwĩtaga Karo wa salon back then. Ona ndiarĩ na nguo ya blue, no mũthĩ ndĩ nayo. No ndirikane kwĩra Ngai nĩ thengio. Back then ndarĩ mũrutwo, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona kanitha no mandũmĩre mũrutwo. Ona niĩ train ũrĩa ndekire atĩa, ndatirĩnirwo. Do we remember to thank God for the things that we prayed for 10 years ago? Can you remember where you are? I can remember the many faces. Kwĩna ingĩ ndĩraririkana. Let me single out one. Kairĩtu ke harĩa kena kitenge. Ndikwenda kũmwĩra rĩa mbere rĩrĩa, no anyway, karĩ high school hĩndĩ ĩyo. No meona niĩ ndĩ mũkũrũ. She was in high school back then. Na ĩndirikanaga tũkĩaria okire wabici ĩ haha igũrũ. But right now, maridadi. Hĩndĩ ĩyo okĩte na uniform ya high school. Do we remember to thank God? Do we remember to tell God, nĩ tũĩ indo ici ciothe nĩ cia gũthira, no nĩ kũrĩ kĩrĩa ũtũigĩire? Rĩrĩa tũreciria ũhoro wa thamaki wa igũrũ, is it that Jesus is telling us never to care about the physical needs? No. Nĩoĩ nĩ tũrabatarania kũrĩa, nĩoĩ nĩ tũrabatarania kũnyua, nĩoĩ nĩ tũrabatarania mbeca. By the way, ti kuga atĩ ona niĩ nĩ menete mbeca. Ah ah. Hello? Kuma haha nginya Kerwa ngũcoka na kĩ? Ni pesa. Nĩoĩ nĩ tũbatara, no aratwĩra atĩrĩrĩ, prioritize. Don't worship the things that you have become a slave to. Think about the giver of all those things. Na nĩ heanire example rũcinĩ ndoria atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana tũteraga kanitha just because of the smallest things, atĩ tondũ cati ĩrĩa ũngĩenda gũka nayo ĩrĩ o mũkanda nĩ ĩrairĩirwo, rĩu ndũgũka kanitha. Tondũ thitima Kenya Power nĩ maranũrire hwaĩ mũtahũrĩte nguo bathi, Kenya Power nĩ yatũma mwage gũka kanitha. Tondũ bara ya kwanyu nĩ ĩratũkire. Korwo ũrarĩ Maĩ Mahiũ rĩ, Maĩ Mahiũ, the people in Maĩ Mahiũ are in Muguga Presbytery, so we know the devastation that was there because of the floods. Korwo nĩwe ũrehereirio indo icio ciothe rĩ, ũkehererio ciana, ũgatigwo ũtarĩ na nyũmba, ũgatigwo ng'ombe nĩ cithikirwo nginya ndũrona kũrĩa cithikirwo, you have nothing, would you still serve the Lord? No ũthiĩ na mbere na kwenda Ngai ũcio? Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũtige gũthathaiya indo iria tũhete, tũthathaiye mũtũhei indo icio. That is the simple message that he is telling us. Tara irathimo gĩaku kĩmwe gwa kĩmwe, wone irathimo iria ciothe Ngai akũhete. Ndũgathathaiye na ndũkainamĩrĩre irathimo, thathaiya mũrathimani. Worship the giver of the blessings. Stop worshiping the blessings that you have. Ũthaka nĩ ũthiraga, rũciũ ũgekora health yaku nĩ tungumanire. Indo cia gũkũ thĩ nĩ cithiraga. Kwahanaga ota mũthenya ũrĩa ũngĩ, gwakeire ota mũthenya ũrĩa ũngĩ, no gĩgĩtuka rĩ, andũ a Maĩ Mahiũ matiarĩ gwa gũikara, arĩa matigirwo me matigari. Some were left alone, and for some, entire families were wiped out. Gĩthingithia kĩngĩũka haha rĩ, Zaburi, Psalm 11, harĩa tũthomeirwo, tũrerwo nĩ Ngai wa ũthingu. No ũkorio atĩrĩrĩ, mĩthingi ĩno yainainio rĩ, arĩa athingu megwĩka atĩa? That makes me to ask myself, am I righteous? Ndĩ mũthingu? No ndũgame mbere ya Ngai na niseme ya kwamba mimi ni mtakatifu? Siwezi, because the Bible reminds me ithuothe tũrĩ ehia, na tiga nĩ tha cia Ngai nĩ angĩatũninire tene. Ithuothe, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩ deserve tha cia Ngai, but because of his love, his tender mercies, his loving kindness, we can stand before him on this day. Tũtirũgamĩte na ũthingu witũ, no agatwĩra atĩrĩrĩ, mwĩkĩre waku wa maũndũ, mwĩcirĩrie waku, mwarĩrie waku, let them glorify God. Let the words of your mouth, the meditations of your heart and your actions be acceptable before God. Tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wakũhĩtĩirie mũno rĩ, angĩingĩra na mũrango ũcio wĩ hakuhĩ nawe, ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũmũgeithia? Nĩ tũima haha tũrĩ athingu, nginya ndĩna uniform ya ngirũndi, ũthiĩ ũcemanie na ũcio wagũtigĩire ciana ũrerage, akwĩre etu 20 bob nyue kĩ? Wamenya nĩ ũkũriganĩrwo nĩ uma ngirũndi, wamenya nĩ ũkũriganĩrwo. No ũngĩkamatha ũthingu wa Ngai, grace ya Ngai nĩ ĩgũkũigana ũ atĩ you will help whoever needs to be helped. Utatenda wema na uende zako. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩ-evaluate na twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũhonokio ũyũ twĩtĩaga naguo rĩ, are we really saved? Tũrĩ ahonoku kweli? Tumeokoka kana tũhonokete kanua no ngoro-inĩ gũtirĩ? Ngai aigire atĩrĩrĩ, manjĩtaga na tũnua twao no ngoro ciao ci kũraihu naniĩ. We are always forgetting about loving one another. We no longer give justice to anyone. Ũrĩa mũhinyĩrĩrie nĩwe twendaga kũhinyĩrĩria mũno makĩria. Ũrĩa ũtarĩ nĩwe tũtunyaga nginya kĩrĩa kĩnini enakĩo. Ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku nĩwe twendaga kũnina. Tũkambararia hihi arĩa maratũtunya, tũkamatũgĩria, tũkamekĩra hinya wa gwĩka ũru, tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtuonaga. There is a God who sees everything that we do, think, and even speak about. Can we try and live Christianity? No twĩtĩkĩre tũtũre ũkristiano. That every day from morning, lunch, evening, hata usiku, atĩ ona wako mareke iroto ciaku basi cikĩgocithagie Ngai, ona okorwo ndũrĩ na control. No nĩ ũramenya iroto ciaku ciumanaga na maũndũ marĩa ũiguĩte, marĩa wĩciragia, marĩa wanagerera, marĩa wanona, maũndũ macio mothe matukana-rĩ, magoka me kĩroto. Koguo angĩkorwo mũthenya ũhoyaga ũteng'eretio nĩ nyoka, ũkonaga ndaimono cikumĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩkĩ andũ aingĩ tũtingĩrota ũhoro wa tũkĩona mũtharaba na araika magĩũka magĩikũrũkaga ta ũrĩa Jakubu amonaga? Nĩkĩ gĩathire na mbere? How comes we can't even hear the small little voice? Tukaga kũigua kamũgambo kau kanini. Kĩrĩa tũraigua tũrona earthquakes iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya Elijah. Tũrona gũkĩinaina thĩ, tũrona mwaki, tũrona ihuhũkanio, icio nocio tũrona. We are only seeing the things that are breaking our hearts and troubling our minds every other day. It is because we have left the presence of God. Nĩ twehereire Ngai, tũkamũtiga, tũkariganĩrwo nĩwe, tũkeenjera ithima citũ ithuĩ ene, tũkeethera ngai cia kũrũmĩrĩra, and we have forgotten about the one and true God ũrĩa ũtũkinyĩtie harĩa tũkinyĩte. Na ngũkwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩ wĩtanĩtio na Kristo, na kama wewe ni Mkristo, mambo ni mawili, ũcagũre kũmũrũmĩrĩra kana wehere. No Ngai ũrĩa tũrĩ nake ndangĩtukanio. You can never mix our God. Hauwezi ukamchanganya. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩ ũiru mũingĩ. Ni Mungu ambaye ana wivu tena sana. Akorwo nĩ ũramũinamĩrĩra, ndũkanainamĩrĩre Ngai ũngĩ. Akorwo githiĩ thikũ ici mũtirona mũthuri arathiĩ ũguo ona mũtumia wake nĩ ageithio nĩ mwendia wa itũngũrũ, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ mbara, kau nĩ kaũiru ka mũndũrũme. Ĩ Ngai. Ĩ Ngai. Because the marriage is equated to our relationship with God. Ĩhanainio na ngwatanĩro itũ na Ngai. Na Ngai witũ akwĩra nĩ arĩ ũiru, nĩ arĩ ũiru. No wega nĩ atĩ marakara make matirĩ ihenya. Nĩ atũheaga ihinda rĩa gwĩcokera na rĩa kwĩrira. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya roho nĩ akoimbũra na arute ũira atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ Guild Sunday nĩ twerirwo twĩcokere na tũkĩrwo twĩrire no tũkĩrega. Thĩinĩ wa Jeremiah yugaga watwĩtire ũgĩtwĩra tũrũmĩrĩre njĩra ĩno no tũkiuga tũtikũrũmĩrĩra. Ũgĩtwĩra tũkũmathe no tũkĩrega. Our God is giving us this opportunity and this chance. We don't know about tomorrow. Ũmũthĩ twĩ haha na thaa ici nĩ tũramenya twĩho. But tomorrow is in the hands of God. What is your relationship with him? No korwo he mũndũ ũtekũinũka na kiugo kĩa ũmũthĩ, no nĩ ekũinũka akĩmenyaga nĩ mbeca cigana tũnganirie. Na inũke akĩmenyaga ng'ania arutire cigana ũna, ona ng'ania ndanahingia iria tweranĩire. Reke ngwĩre, Charity, Charity ako wapi? Charity ako wapi? Ona maga kũruta, mũtigathumbũke na mũtigatangĩke ngoro. Nĩ mwĩhokete kĩ? Tondũ mũrutĩre wa mũndũ nĩ mũigana na relationship yake na Ngai. The way you give towards the ministry of God, icunjĩ ciaku cia ikũmi, mũhothi wa kwĩyendera na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ, ĩdependaga na relationship yaku na Ngai. Na ũrĩa ũĩ Ngai na ũrĩa ũmũtaũkĩtwo, na ũrĩa ũmwĩhokete. It is all about that. And if your relationship is very low, there is no way you can give to God that you do not fully believe in. Bwana asifiwe. Na angĩkorwo no tũmũtaũkwo na tũmũmenye, He maũndũ maingĩ mũno tũngĩyehereria mema stress ma mũuro wa gũkũ thĩ. There is so much that we can avoid. Niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, brothers and sisters, call upon the Lord now when he can be found. Mathai ũthiũ wa Ngai na ũthamaki wake mahinda maya aroneka. We are living in the time of grace. Mũthenya nĩ ũgoka tũkamwĩta na tũtikamuona. Wĩũrie atĩrĩrĩ, what do I need to change in my life? Nĩkĩ ndĩrabatarania gũcenjia mũtũrĩre-inĩ wakwa nigetha menye Ngai mũno makĩria, nigetha relationship yakwa nake ĩkinyanĩre mũno makĩria, nigetha ndĩmũkuhĩrĩrie mũno makĩria, nigetha hanane na Kristo? What do I need to give up in life, and what do I need to change? What do I need to do to be closer to God? Do good, give justice, love one another just as Christ has loved you. Kama unanipenda, nipende kwa dhati. Usijifanye, don't pretend yourself, tondu Ngai nĩonaga ngoro na aroraga ngoro citũ. And if there is forgiveness that you need to seek, seek it. If there is someone you need to forgive, forgive them and let go. Don't revenge for yourself. Vengeance, leave it unto the Lord. Tigera Ngai no na marakara maku rĩ, mũnengere. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ me marakara no na macio rĩ, tigĩra Ngai. Ngai nĩ akwendete na nĩ agwĩciragia meciria mega ma thayũ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ arenda ũmũkuhĩrĩrie, ũmũcokerere na ũmũhe ngoro yake. Arenda gũgũtungatĩra, arenda ũmũmenye. Akorwo nĩ ũgũtua itua rĩa kũmatha ũthamaki wake mbere, marĩa mangĩ mothe nĩ egũkuongerera. Stress zako zote mwachie Mungu. He wants to carry your cross and your burden. No nĩ akorwo you're going to surrender to him, kwa sababu yeye peke yake ndiye Mwenyezi Mungu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ingĩenda kũrĩkia na rwĩmbo rwĩ haha. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia, tondũ mũnjeteri muoyo nĩoigire wothe ũrĩa ũmwĩhokete ndagaconorithio. Nĩoigire ũrĩa wothe ũmwĩhokete ndagaconorithio. Ngakena ti ainda muona Jesũ, na ndaigua coro wa huo, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya. Ti-itherũ nĩndĩrirĩirie muoyo ona gatarĩ na hinya, no Mwathani Jesũ angwete guoko gwakwa nĩndehota, no Mwathani Jesũ angwete guoko shaitani ndehota. Ngakena ti ainda muona Jesũ, na ndaigua coro wa huo, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya. Ngakena na ndĩmũgoce Jesũ, ndamenya ndĩwe muoyo-inĩ, na ndamenya kũna ti Shaitani ndakanyona rĩngĩ, na ndamenya kũna ti Shaitani ndakanyona rĩngĩ. Ngakena ti ainda muona Jesũ, ndaigua coro wa huo, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya. Maitho makwa nĩ makerorera ũthiũ wa Mwathani Jesũ, na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa, na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa. Ngakena ti ainda muona Jesũ, ndaigua coro wa huo, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya, na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya. Ngakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo, njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ, ona matunda ma muoyo Makĩria na niĩ ngakena ti ndamuona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na kuothe-inĩ wa itũũra hena gĩtuamba na kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na niĩ ngakena ti ndamuona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya. Ti-itherũ Mwathani arĩa makwĩhokete nĩ magakena makuona arĩa matũrĩte magwetereire ona makwĩrĩgĩrĩire. Ithuĩ Mwathani nĩ twaigua kiugo gĩaku ũratwĩta Jehova Ngai tũgũcokerere na ngoro citũ mĩĩrĩ itũ ona maũndũ maitũ mothe tũmathe ũthiũ waku Jehova Ngai ona ũthingu waku na ũthamaki waku Mwathani na marĩa mangĩ mothe nĩ tũkuongererwo. Kũrĩa tũkwĩhĩtie Mwathani nĩ tũrahera kũrĩa tũthiĩte na njĩra citagĩrĩire Jehova Ngai nĩ twahera tũkahoya tuohere mũthenya wa ũmũthĩ ona tũkinyanĩrie wega waku tũkahoya Mwathani ũringwo nĩ tha tũrũgame kĩgongona-inĩ gĩaku twĩtĩkĩrĩkĩte Jehova Ngai ũtungata-inĩ ũyũ tũteithie nĩ tondũ tũtingĩhota tũrĩ ithuĩka nĩ ũtwĩtĩte na njĩra citiganĩte Mwathani nĩguo ũthamaki waku ũtuĩke wa kũrũgama. How we pray that you're going to help each one of us, oh God, atĩ Mwathani tũkũgocithagie na tũtuĩke a gũtũũra thĩinĩ waku tũcokanĩrĩrie mũthamaki mũtũũra muoyo o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo tũcokanĩrĩrie mũthamaki na ciana citũ kuma mĩena yothe ya rũhuho Jehova tũkũmenye tũgũtaũkwo ona tũgũthingate Jehova Ngai twerekereria harĩ we Mwathani reke kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtũtungata thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we Mwathani mũhonokie witũ. Ngai wa muoyo mũrathime na atũũre amũmenyereire. Mwathani agocwo tũrĩ arathime nĩ twakena nĩ kuona maciaro ma kuma Karatina PCA Parish. We are happy our reverend ona ũhoro wa gũtũria wĩtĩkio Bwana asifiwe na gũtũria ũtungata na kwenda guild Bwana asifiwe nĩ twarathimwo mũno Ngai wa muoyo akũrathime na athiĩ agĩkũrathimaga ona parish ĩyo ĩngĩ ũrĩ. Ngwenda kwĩta our MP brother wa Mubi, come and say hi to the congregation. And after that, we are going to have the offerings. Gwĩciria nĩ wega ũgeithanie nĩgetha hau hangĩ tũthiĩ na mbere. Asante sana Chairman Reverend LOC mulata witũ na atongoria a Women's Guild na amemba othe a Women's Guild na kanitha ĩrĩ yothe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega Mwathani agocwo nĩndakĩona mwagĩkira ndarigwo kaĩ Ngai atakĩrĩ mwega Mwathani agocwo. Asante sana Reverend nĩ watũrĩithia wega Ngai akũrathime ona ithuĩ kũrĩ o maũndũ twamenya tũtaroĩ kana Reverend na aratũtungata wega nĩ ndatũthomithia wega ndakorete mũtungatĩri kũrĩa Naikuru Bahati constituency tuthiĩte harambee ya gwaka kanitha na rĩu ndakĩigua nĩ ũrathiĩ nĩ ũrakuhĩrĩirie haha Kiambu. Wĩra wa Ngai wĩragwo nĩ mũingĩ mũno no aruti wĩra nĩ anini na arĩa merutĩra kũruta wĩra wa Ngai mathiĩ na mbere tũgũkũhoera Mwathani atwaranage nawe kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũkĩmũtungataga agagũkoragwo agũtongoretie maũndũ macio Watũthomithia nĩ mega mũno, na nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, maũndũ mega ma gũtũma tũikarage hĩndĩ ciothe twĩhokete Mwathani, na tũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ wa rũciũ. Rũciũ rwĩ moko-inĩ ma Mwathani, kana tiguo? Tondũ ona ithuĩ ciana icio twethagĩra, ona ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twakorire tũigĩirwo. Kana kwĩ mũndũ wakorire aigĩirwo kĩndũ haha? Nĩ ũkĩrwo atĩ maburoti marĩa nĩ maku, mĩgũnda ĩyo nĩ yaku. Nĩ kũgiginyana na tũgateithio nĩ Mwathani na tũgakorwo na favor ya Mwathani, na nĩkĩo tũkinyĩte haha. Koguo niĩ Reverend, niĩ ngwĩka ũguo watwĩra. Ndakinya mũciĩ ngarĩa ngima. Rũciũ rwĩ moko-inĩ ma Mwathani, tondũ rĩmwe nĩ tũgĩaga stress, ũkarara ũtarĩ toro, ũkanyitwo nĩ stress, ti ũgatigĩra ciana, na ciana icio ciĩ moko-inĩ ma Mwathani, na rũciũ rwĩ moko-inĩ ma Mwathani, na gĩthomo gĩa ciana icio gĩ moko-inĩ ma Mwathani. Rĩu tũgakĩgĩa stress atĩ wĩna ngiri ndũngĩbunja. Ũguo nĩguo twĩkaga Reverend. Wĩna ngiri ndũngĩbunja atĩ tondũ nĩ gũthira, atĩ no ũhetũkĩre harĩa hendagio chips na sausage ũhũtĩte na wĩna ngiri mũhuko, ũraigua nĩ ũkĩmĩbunja ũkaigua pana. Rĩu mũtungatĩri ũmwe atwĩrire atĩ mũndũ arĩ na ngiri atabunjĩte akĩhetũkĩra mũkawa wendagio chips na ngũkũ, mũndũ wa ngũkũ ici ithiũrũrũkaga ũũ, akiuga ngiri ĩno ndingĩbunja. Athiĩ makinya maigana ũna arĩa akĩringwo nĩ nduthi akĩgwa hau. Arĩa mokire kũmũteithia rĩ, mambire kuoya ngiri, mambire kuoya ngiri ĩrĩa ekugĩte ndangĩbunja. Rĩu korwo ambĩte akaingĩra hau akauga nengera haha gĩthũri-inĩ na waru icio ũmithie wega na ũrehe tomato sauce, ithe ndangĩainũkire ahũnie. Rĩu ainũkire aringĩtwo nĩ nduthi na atarĩ na ngiri. Koguo Reverend, ithomo ici rĩmwe no njega, nĩ ituonagia maũndũ mega ma gũikara gũkũ thĩ na tũtigetange mũno, tondũ ona aciari aitũ gũkĩrĩ kĩndũ matũtigĩire na ithuĩ tũtirĩ o kuo. Ithe Ngai ndatũrathimĩte ciana citũ rĩ, onacio Ngai ithe twagacirathima. Bas ithuĩ tũrĩikaraga ũguo Reverend watwĩra, tũrĩikaraga ũguo atĩ mũtumia ahurũkaga. Niĩ ndanona mũtumia ahurũkĩte nĩ ng'aragu nĩ kwaga gĩa kũrĩa. True story. Ciana ciake ciĩ Nairobi no kũrĩmia irarĩmia. Mũtumia ũyũ ena kahũa, arĩhwo no kuoherera, arĩhwo no kuoherera nguo-inĩ. Rĩrĩa ahurũkire, nguo yake yakundũragwo ikundo cia mbeca, kundũrwo gĩkĩ gĩkĩ gĩkĩ, na ahurũka nĩ kĩaga gĩa kũrĩa. Andũ aitũ ta nĩtwĩrĩre ituge maica no kĩ. Reverend nĩ wakĩigua andũ aku, ngwĩciria no ũkwendwo ũgĩcoke gũkũ rĩngĩ nĩgetha gĩthomo kĩu ũgĩtũtwarithie nĩgetha tũkĩrĩkie. But all in all, ndoka kũrũgama na Women's Guild na ndiraugĩte nĩ ngũka. Ira ndaikara thĩ, Mathira constituency ĩrĩ kanitha 105 cia PCA. Ndĩraikara thĩ ndĩrarigwo rĩu out of 105 ngathoma kũ. Ndĩrarora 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 ndĩratua na itua ngathoma Karatina PCA. Na kanitha icio ingĩ ciothe 104 gũtirĩ kanitha itatũmanĩte na nĩgetha nũgame na atumia a Women's Guild nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twathomithio mwega ma wa gathendi, na nĩgetha atumia aya mahote gũthiĩ na mbere this year na gwĩka maũndũ marĩa makĩrĩtwo meke, na nĩkĩo ndoka kũmũnyitĩrĩra, nĩ tondũ ona inyuĩ rĩrĩa ndabataraga kũnyitĩrĩrwo no mwanyitĩrĩire, kana mũtianyitĩrĩire? Na niĩ nĩkĩo ndoka kũmũnyitĩrĩra, tondũ ona rĩrĩa rĩngĩ ngabatara mũnyitĩrĩre, nĩ njũĩ no mũkanyitĩrĩra mbere na mahoya, tondũ mahoya nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Na favor ya Mwathani ĩngĩkorwo ĩtarĩ nawe, ona ũngĩkorwo na indo nyingĩ atĩa, na ũkorwo na maũndũ manene, ũtarĩ na favor ya Mwathani, maũndũ macio mothe nĩ ma tũhũ. Na nĩkĩo wonaga Reverend atumia marurĩte magoka magĩcainaga kanitha. No wĩcirie mũndũ ũcio ena indo nyingĩ mũno, no nĩ favor ya mwatha okĩrire aringa ngima na gĩkombe gĩa cai, oya rĩ mĩciĩ haka ahenia. No wĩcirie mũtumia ũcio aigua nĩ Range Rover haha nja oka kanitha. No tondũ favor ya mwathani nĩ ĩtwaranaga na ithuĩ, nĩkĩo nginya rĩrĩa tũtarĩ tũkoragwo tũgĩkengakenga, kinya rĩrĩa ciana cinyingata cukuru tũkoragwo tũgĩcimairwo, kinya rĩrĩa mũciari atũmĩirwo message atĩ mwana nĩ akaingatwo Friday, ũkoraga mũtumia gũkũ no story, no story agĩcimairaga na atumia arĩa angĩ gũkũ, tondũ mwathani nĩ amũhete bĩ kũrũ na indo iria ingĩ ciothe, na favor ya mwathani ĩkorwo ĩtarĩ nawe no watũ. Koguo kĩrĩa niĩ ndamũhoya nĩ mahoya, tũige mahoya-inĩ. Niĩ hakwa kwanja niĩ mũkangwetaga na rĩtwa rĩrĩa mwatua kũhoya, tafadhali tafadhali. Na mwana ndangĩkĩhoya mũciari mũgate amũhe ihiga, na ndangĩmũhoya thamaki amũhe nyoka. Please mũnjigage mahoya-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ mwanake mũnini wĩna famĩlĩ nini, na wĩra wa Mathĩra wĩ moko-inĩ makwa, na andũ othe a Mathĩra nĩ niĩ marorete igũrũ. Gwoka nĩ gĩthomo, gwoka nĩ barabara, gwoka nĩ macukuru, gwoka nĩ thitima, tafadhali please mwatua kũhoya evangelist mũkangwetaga o niĩ, mũkangwetaga na rĩtwa. Mwahoera Women's Guild, mwahoera njama ya arũme, mũkahoera kanitha, mũkahoera mĩciĩ, mũkahoera church school, harĩa mũico-inĩ mũtanauga amen, tafadhali mũkangweta na rĩ ithe ndiakĩarĩrĩria gũkĩarĩrĩria rĩkĩrĩ kũru. Na tũhoere thirikari itũ tongoragio nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua, tũmahoere na nĩgetha mwathani amateithie mahote gũtongoria bũrũri ũyũ metigĩrĩte mwathani. Na nĩngwenda kũmũhe special request, tafadhali mũhoere mũkũmithie shaitani wa nyamũkano ũrĩa ũngĩũka gatagatĩ ga president na mũnini wake. Shaitani ũcio mũmũkũmithie, tondũ wanaruona anarũme shaitani ũcio nĩ okire akĩingĩra gatagatĩ ga President Uhuru wa Kenyatta na gatagatĩ ka mũnini wake William Ruto. Shaitani ũcio twathikĩrĩria nĩ arahũra hũti oke aingĩre gatagatĩ ga President William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Please this week special request, tũkũmithie shaitani ũcio ndakaingare gatagatĩ ga president na mũnini wake, tondũ aingĩra nĩ mũtikĩũra gũgũthiĩ, nĩ mũtiũra gwathire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no nyamũkano ĩgũka kwage kũrutwo wĩra tũthiĩ ciaca-inĩ. Na niĩ tondũ ndĩ mwanake mũnini, niĩ ndĩrenda kũruta wĩra, niĩ ndĩrenda kũrutĩra andũ a Mathĩra wĩra, na Rigathi wa Gachagua e hau ta mũnini wa president na ena hinya, nĩ ngũhota gũteithia andũ a Mathĩra. No angĩhũrwo aikio nja rĩ, no hote gũteithia andũ a Mathĩra? Gũikio nja securudwo tafadhali please. Na niĩ ndĩ kũrĩa Nairobi na ndĩ gũkũ Mathĩra, wĩra wakwa nĩ gũtetera Rigathi wa Gachagua, president aheo gĩtĩo na mũnini wake aheo gĩtĩo. Arĩa mangĩciria no maikie mũnini wake nja, tũmahoere magarũrũke, tũmahoere macenjie, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra, na nĩgetha tũmũrutĩre wĩra ũrĩa mwatũheire, nĩgetha ona gĩthomo gĩkĩ ndĩrathondeka tũthiĩ na mbere na gũthondeka, nĩgetha barabara ici tũrathondeka tũthiĩ na mbere na gũthondeka, na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũhote kũruta thirikari itũ ĩnyitanĩte. Koguo na macio maingĩ kana manini, ndakena mũno ona nĩ gũikara thĩ ngaigua kiugo. Some of us, some of the times, ithuĩ ateti nĩ tũkaga kanitha tũrũgarũgĩte, nĩ ũrenda gũthiĩ haha, nĩ ũrenda gũthiĩ haha, no nĩ tũiguaga tũrĩithĩtio na tũihũrĩrĩirwo rĩrĩa tuoka twaikara thĩ, ona ithuĩ twarĩithio, ona ithuĩ ngoro citũ no ciendaga kũrĩithio, ona ithuĩ no twendaga kwĩrwo kwĩna kĩrĩgĩrĩro, ona ithuĩ no twendaga kũigĩrĩrwo moko, ona ithuĩ no twendaga gũikara thĩ tũkaigua kiugo, tũkaigua ũrĩa mwathani arenda, ona ithuĩ no twendaga gũka tũgacokeria mwathani ngatho nĩ kũrĩa tũrutĩte na kĩrĩa tũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ. And some of us rĩrĩa mwatuona kanitha-inĩ, ta niĩ hakwa niĩ tũkaga gũcokeria mwathani ngatho nĩ kũrĩa tũrutĩte na kĩrĩa tũtuĩte, na tũgakorwo twĩ testimony ya ciana ici nini atĩ mwandũ nĩ warererwo bamĩrĩ-inĩ ya thĩna, Arerwo nĩ single mother, andĩkĩtwo kwa mũndũ nyũmba, na mwana ũcio athome, na mũico agatuĩka mũmbunge wa Mathĩra. Gwakorwo twĩ testimony atĩ ona ciana cianyu no igatuĩka kĩndũ, atĩ onao no makarũgama mauge nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, atĩ onao no makarũgama mauge nĩ monete Mwathani, kana tiguo? Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndoka kũnyitĩrĩra Women's Guild na ciringi 100,000. Asante sana. Thank you muno na Ngai amũrathime. Makofi tena anapokwenda kukaa chini. Wonderful, wonderful. Thank you. Thank you, Brother Wamumbi. Thank you so much. May God bless you. Thank you, MP witũ nĩ tondũ wa gũka gũtũnyitĩrĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya mũhothi. Twatongorio nĩ Elder Rea. Confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness, oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness, oh God, how I need you. This is last year, your grace is more. Where grace is found is where you are, and where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Yes, it's lasting. Your grace is more. Where grace is found is where you are, and where you are, to rise to you. When temptations comes my way, when I cannot start, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. So teach my soul to rise to you. When temptations come my way, when I cannot stand, I'll fall on Thank you. you twĩka atĩrĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ mũhothi wĩingĩre mũtungatĩri nenda kuga ihoya nĩ tondũ wa our brother the MP then tũthiĩ na mbere na kuongania indo cia guild rũgamai nĩgetha mũhothi tũtonye. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need Amen. Bwana Yesu asifiwe. Welcome our brother Honorable Wamumbi nigetha tuhoe nake. Nĩ atwĩra tũmũhoyagĩre. Aikuwa mchezo. Nĩ aramenya nĩ arabatarania mahoya. Na tondũ we nĩwe ũrĩa twathurire na Ngai agĩtũhe kwa ihinda rĩrĩ na mĩaka ĩgũka tũrahoya Ngai akũhe ũgĩ na akũhe ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Mũno makĩria, I pray that you and your colleagues will always be the peacemakers that we need in this nation, no matter what comes. Ngai amũhe ũgĩ na confidence na courage na hinya o gũthiĩ na mbere na kũrũgama na the truth and the peace that we need nigetha tũmũneane tũneane nginya famĩlĩ yake moko-inĩ ma Ngai na aruti ake a wĩra na arĩa othe makoragwo nao. Araiga ona okorwo mũbuto nĩ wa white rĩ no e mbere ya Ngai ndaramaka koguo no tondũ nĩ goka rĩ aya piga magoti reke tũmũhoere. Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagwĩta Ngai mũnene Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha o we Ngai ũbangaga mahinda ona mathaa mũthamaki mũtũra muoyo. And you tells us, Jehovah King of all glory, there is an opportunity for everything. Mũthamaki mwene hinya tũrenda kũrehe ndungata yaku mbere yaku mwathani o ũyũ Jehova Ngai ũthurĩte thĩinĩ wa mathĩra ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ Jehova warĩ na mũbango kuma rĩrĩa aciarirwo akĩrerwo na agĩkũra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai arĩkorwo aturĩtie ndu kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na tondũ we nĩwe ũĩ rũciũ rwake mũthamaki mwene hinya tondũ nĩwe ũĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ twatigana mũthamaki mũtũra muoyo, we want to surrender him before you. He is never ashamed of the gospel, he is never ashamed of your name, o God. Ndarĩ aconokera rĩtwa rĩaku kana kiugo gĩaku na uge waku mwathani atũrĩte akwĩhokete na agakwenda na agakũmenya na agagũtaũkwo na tũkamenya Jehova ona famĩlĩ yake mwathani nĩ makũĩ ona ithuĩ Ngai mwene hinya arĩa ũigĩte rungu rwake tũgetĩkia kiugo kĩrĩa twaheirwo nĩ Paũlũ atĩ tũhoyagĩre atongoria aitũ nĩgetha na ithuĩ tũgakoragwo twĩ na thayũ. Huyu bwana ni baadhi ya wale viongozi ambao umetujalia katika hili taifa na nĩkĩo mwathani tũramũneana twĩnyihĩtie mbere-inĩ yaku wa mũmbi mũthamaki mũtũra muoyo twamũiga kũrĩ we we na nyũmba yake mũthamaki mũtũra muoyo mũtumia na ciana Jehova Ngai ona arĩa othe mamũrigicĩirie thĩinĩ wa famĩlĩ yayo ona arĩa marutaga wĩra rungu rwake mũthamaki mũtũra muoyo thĩinĩ wa constituency ĩno ona colleagues yake thĩinĩ wa parliament and the entire leadership of this nation, we want to surrender it unto you. Mwathani mũrore na maitho ma tha awa mũthingu muone Jehova Ngai kũnyiha gwake mbere yaku mathaa maya ma mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ agweta atĩ na kanyua gake no imbũra atĩ nĩ agũbataranĩtie mũthamaki nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmwĩtĩire. He is like Solomon before you, dear King of all glory. Atanamatha maũndũ marĩa mangĩ mothe mwathani agataũkwo atĩ nĩ agũbataranĩtie twahoya mwathani ũmũhe ũgĩ twamũhoera Ũmũhe hinya Jehova Ngai. Twamũhoera gũkirĩrĩria gwaku Jehova, atĩ ona maũndũ mangĩkainaina Mwathani, he will be able to stand and stand firm for what is right, for what is just, and for the peace of this nation, O God. Mũheage favor mũthamaki mũtũra muoyo, atĩ rĩrĩa rĩothe arĩthiaga akagũthagũtha mũrango nĩ tondũ wake Mwathani na bamĩrĩ yake na andũ a Mathĩra, nĩ arĩtĩkĩrakaga awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũheage favor awa mũthingu, mũmenyagĩrĩre no mũgitagĩre akiumagara na agĩcoka. Thũ ciake no cikorwo ci nyingĩ mũthamaki mũtũra muoyo, nginya iria atoĩ, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, arĩa me mwena wake nĩ aingĩ gũkĩra arĩa me mwena wa thũ ciake. Na twahoya Jehova ũmwehererie Mwathani ihĩngĩca ciothe barabara-inĩ, ũmũthikĩre marima mothe marĩa angĩkorwo enjeirwo. Jehova, ũmwehererie mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũnyite na guoko gwaku kwa hinya Ngai, na mũthamaki mũtũra muoyo, mĩaka ĩno 5 ũmũhete yathira, no akaririkana gũgũcokeria ngatho ona agĩcoka kwĩ the electorate. Mũthamaki, after the 5 years, oh God, Mwathani mwega, no ũkamũnyita na guoko gwaku kwa hinya na ũmũhe favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. May he be a leader after your own heart, oh dear King of all glory, seeking your guidance and seeking your ways, Jehovah Lord, all the days of his life. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmwarĩria kĩrathimo, thayũ na ũtugi, tũkĩaria kĩrathimo nginya thĩinĩ wa Mathĩra, tũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa president and the deputy and all the leaders in this nation, oh God, tũgĩtia thayũ, thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Mũtongorie rĩu Mwathani, nĩgetha ona akiumagara athiĩ ahumbĩrĩtwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, athiĩ atongoretio nĩ Roho waku Mũtheru, na athiĩ arĩ thĩinĩ waku. Na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen, amen. Simama na situketi. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtũrie. God bless you so much. Thank you. Lilian, Lilian, ntũkũhe indo cia guild. Please come very quickly nĩ ũndũ wa mahinda. Mwathani agocwo, kanitha. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lilian Wanjũgũ wa Ndĩritũ na ndĩ mũhonoku. Ngũmũtwara itĩna rĩrĩ rĩngĩ, na ko no mwĩtĩkĩre mũtwarane nani, no tũthiĩ na ihenya biũ o ũrĩa kwahoteka. Nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie na indo iria twamũhoire. Secretary witũ nĩ arũgamire haha na agĩkĩmwĩra maũndũ marĩa tũrenda gwĩka mwaka ũyũ wa 24-25. Ũguo nĩ ngũmũhoya mũndũ aikare na kĩndũ kĩrĩa atũreheire guoko-inĩ, na twerwo tũtigetange. We ndũkaigue hinya kũbunja ngiri. Okorwo mũndũ erĩ na ngiri, ikarai mwĩna mbeca bunjĩku. Ũngĩigua kwenda gũtũrehera 5, coke na 5, nĩ tũkũ accept. Koguo ũigue ũiganĩire. Atimia a Women's Guild, mũndũ ũtarĩ na bahasha nĩ mũkũheo bahasha. Christine, ngwĩciria no mũheane bahasha in case kwĩ mũndũ ũtarĩ na bahasha. Wandĩke rĩtwa rĩaku in full, koguo marĩtwa maku matatũ, Lilian wa Njũgũ Ndĩritũ, na the amount ũgũikia hau thĩinĩ wa bahasha, nĩgetha ũhoro ũyũ tũũtware ihenya ihenya narua mũno. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũhe kahinda kau. Tũkwambĩrĩria na members arĩa matarĩ a Women's Guild, nĩo tũkwambĩrĩria matũrehere kĩrĩa menakĩo. Ũguo madam, ndenda ũikare harĩa nĩgetha andũ acio othe me raini icio cierĩ moke magwĩkĩrĩire hau, na Emily ũrũgame hau nĩgetha andũ arĩa moke magwĩkĩrĩire hau. Na no hoe mũno elders mũtũtongorie gwĩkĩra kĩndũ haha nĩgetha mũkĩone, andũ mone ũrĩa tũragĩthiĩ. Ũkai, ladies and gentlemen, ũkai mũtũrehere kĩrĩa mũtũreheire. Thank you so much, my elder Alice. Na nĩ tũgũkuoha gĩtambaya ona rĩu narua. Thank you. Elder Gacero, thank you so much. Namba ĩyo twekĩra screen-inĩ, ũngĩkorwo mbeca ciaku ciĩ M-Pesa, no ũtũme rĩtwa rĩkumĩra Ann Kimari. Ann Kimari nĩrĩo rĩkumĩra rĩa M-Pesa, koguo no wĩkĩre mbeca ciaku M-Pesa-inĩ, ndũkaigue wĩna thĩna kana gũtuĩka atĩ ũgwamba kuma harĩa nja. Raini ĩno nĩ inyuĩ twetereire, thank you so much. Nĩ mambĩrĩria gũka. Mũndũ ũtarĩ wa Women's Guild ũka na kĩrĩa wĩnakĩo. Okorwo tũgwĩtĩte wĩ mũgeni, arĩa twahete kandi ndũkambe gũka, nĩ tũgũkwĩra ihinda rĩaku rĩakinya. Kana tũke na hau? Oh, thank you. Nĩ maragĩũka. Arĩa nao tũhete kandi meharagĩrie, nĩ ngũmwĩta o narua narua. Ndihingĩrĩirie mũndũ, ũngĩkorwo nĩ ũroka ndũkaigue ũrĩ mũhingĩrĩrie, ũka, no tũrenda kĩndũ kĩrĩa ũkwĩharĩirie gũtũrehera. Thank you so much. Kono ngĩe na mũndũ ũmwe wa Women's Guild ũgũthiĩ kũrĩa igũrũ nĩgetha andũ acio mũndũ uma na kĩndũ one ha gwĩkĩra. Thank you Frida. He mũgeni tuma nake kĩroko etagwo Mr. Mwangi Sharago na nĩ atũheire mbeca, na rĩu mathaa maya nĩ harĩ mũndũ waigua nĩ akwenda kũmuongerera, koguo ũka we ũroka kuongerera Mr. Mwangi. Hĩndĩ ĩyo Martin Nyawĩra wa Martin 1500 na nĩ agũtũhete 4,000 kĩroko. Thank you so much. Ĩno nĩ bahasha yacokio nĩ Eunice Nyawĩra wa Martin, acokia na 5,000. Rũheni, makofi ya CBC. Rũheni, thank you so much. Thank you. Nĩ ũndũ wa hau. Njenga ndiũĩ kana wĩ kuo. Nĩ ũkinyire? Okay, bahasha yake nĩ yoka, nĩ atokia bahasha na 3,000. Rũheni. Twĩna thank you very much. Twĩna mũndũ ũtũmirwo nĩ our senator Honorable Wamatangi na egũkũ Wamatinga, I beg your pardon. Wamatinga, ngwĩciria mũtungatĩri ngũthiĩte o kwanyu. Koguo ũka nĩgetha ũtũhe ngeithi na kĩrĩa hihi agũtũmire nakĩo. Welcome. Thank you. Our able Member of Parliament, Honorable Eric Wamumbi, our Reverend Womuthe, elders, deacons, na kanitha wothe wa PCEA Karatina, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo mwaigua ndũmĩtwo njũkire haha kũ represent Senator wa Matinga, na korwo nĩ ndoka ndĩ mũcerere kidogo. Ona nĩ ndona nĩ ndabunja protocol kwaria thutha wa mheshimiwa witũ wa Mumbi, no nĩ anjĩra nĩ ahe rũtha. Mheshimiwa witũ nĩ mwĩnyihia na nĩkĩo tũmwendete. Senator witũ nĩ mũkĩũĩ Nyeri County no nene, kuma na makanitha maingĩ na ma PCEA ona marĩa mangĩ. County ĩno nĩ nene aikarĩkia kũmĩthiũrũrũka, ũguo anjĩra njũke ndĩmũrũgamĩrĩre gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mbere ndĩmũhe ngeithi ciake, nĩ mwaciamũkĩra? Wa kerĩ ndĩmũhe ngatho ciake, augaga nĩ inyuĩ athũngũ ake, ũguo ndĩmwĩrage nĩ mwekire wega nĩ kũmũhe wĩra, mũkĩmwandĩka wĩra, na nĩkĩo mũrona No araruta wĩra ũrĩa mwamwandĩkire. Nĩendete kĩama gĩkĩ kĩa ngo kĩa guild, nĩ anjĩraga mamu wao nĩ wa guild, ũguo nĩendete mũno kũnyitanĩra na atumia. Ndaigua mheshimiwa witũ wa Mũmbi auga wĩra wake nĩ mũingĩ mũno, gwaka bara, gwaka macukuru, kũheana basarĩ, macio mothe nĩ mawĩra make na nĩ amekĩte o ũrĩa kwagĩrĩire. Senator ndagĩkoragwo basarĩ, ndarĩ bara, ndarĩ kĩndũ, senator ndarĩ onakĩ, ona ateithagio nĩ wa Mũmbi. Senator ndarĩ kĩndũ. Ũguo rĩrĩa mũrona njũkĩte kũrũgama haha, no kamũcara gake karĩa kanini akagayania kanitha iria ciothe tũgũthiaga mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo andũmire njũke nyitĩrĩre guild ya Karatina na ciringi 10,000. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Nĩ ciamũkĩra na ngatho, na tũtinona irĩ nini, tuona irĩ nyingĩ. Mũkinyĩrie ngeithi citũ na ngatho citũ. Nĩ wega. Elizabeth wĩkuo? Elizabeth nĩ mũgeni ũngĩ witũ. Kana kũrĩ mũndũ atũmire? Aroneka ta atarĩ kuo. Our MCA Honorable Watson, nĩ kũrĩ mũndũ atũmĩte? Okay, nĩ twauma hau. Rĩu ngwenda gwĩta Women's Guild officials matongoretio nĩ patron nĩgetha moke matuonie ũrĩa njiguaga yakagwo ũrĩa mwene arenda. Ũguo mbito iria matuĩte reke moke matuonie nĩgetha na ithuĩ tũcoke tũmarũmĩrĩre. Kĩrigo gũka na kĩondo. Ũka, chair lady, patron, ũkai haha nĩgetha mũrehe kĩrĩa mũbangĩte. Nao members nĩ njũĩ no marekĩra indo ciao mbahaca-inĩ. Wĩhĩkei, wĩhĩkei. Elder witũ Lea Gĩtonga nĩ atũhe 10,000, makobi. Nake chair lady wa Mwĩhaki nĩ atũhe 10,000. Nake Mary mwandĩki witũ mũnene 10,000. Nake wa Mũriũki nĩ atũhe 5,000. Nake nĩ atũhe 5,000. Twenda nyone rĩtwa. Wakabuga, thank you so much. Nake ũyũ nĩwe mũigi witũ wa kĩgĩna etagwo Ann, nĩwe ũra receive kĩrĩa mũraikia hau, nake ena 12,000. Makobi. Thank you so much. Rĩu haha tũgũthiĩ ihenya ihenya, ndĩrenda gwĩta members na ngũmwĩta na alphabetical order. Rĩu ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe rĩtwa rĩao rĩambĩrĩirio na letter A mũngĩrĩ haha na nĩ rĩa kũbatithio. Letter A, mũtikamake mwona andũ maumĩra marĩ anini, kũrĩ andũ already mahete our treasurer mbeca, ũguo no makorwo marĩ anini gũkĩra ũrĩa marĩ list-inĩ ĩno yakwa. Na Jane. Jane is J. Jane nĩ ehoya arehe mbeca ciake 10,000 rũheni. Ũcio nake etagwo Alice Wangũi Kamonjo 10,000. Alice Jerry Mwai 5,000. Ann nĩ arehe 4,000. Na gathendi karĩ oho, ũyũ nĩ Ann wa Karĩithi 4,000. Agnes Njoge 4,000. Ann Wambui Mũriũki 4,000. Wa Kanyugo Alice 4,000. Kanyuĩro. Ann Nyagothie 4,000. Thank you so much. Alice Wairimo 2,000. Thank you very much. Na haha hena Mary Warega. This is M. We are looking at 4,000. Thank you so much. Na nĩ mũtũme nĩ Beatrice wa Kabuga na 5,000. B, B mũngĩrĩ haha a Beatrice. A Njeri Gĩthua 5,000. Mary, nĩwe nĩ ũndũ ũkire kwa ĩ. Mary Njeri Gĩthua list coin nĩ ekĩra hau 4,000. B, ũkai, ũkai narua B. B, Beatrice ona no atatũ tu. Beatrice yo mwene aneanwo koguo ehe. Beatrice Wanjiro 4,000. Beatrice Wangoi 4,000 and Beatrice Wangoi 4,000. C, Catherine 4,000. Catherine, ukai na muke narua ndugetikire kuma tutahetwo kirathimo ni mutungatiri. Caroline, Charity, Christine 4,000, Charity Macharia 4,000, Caroline 4,000, Charity mwingine 4,000, D, Dorcas. Dorcas. Dorcas and Damaris. Okay. Dorcas, 2,000. Penina Kagure, 1,000. Tuthie kwi E. Edith Gema Macharia, Elena, Elizabeth Beth Gema, Edith Niatiga, 2,000. Elizabeth Waruguru Mwangi, 3,000. Eunice Gathigia Mwaniki, 4,000. Eunice wa Mahiga, 4,000. Elena Gathoni wa Mutito, 3,000. Eunice Joki Wainaina, 4,000. Elizabeth Wanjiru Maina, 4,000. Esther Gathoni Muraya, 4,000. Elizabeth Gema Moshe, thank you so much, 12,000. And list coin in there, very good, thank you so much. And we have Esther Waja Jogu, 4,000. Florence Nehotore, F, Noaka, karibu sana. Esther, Esther Wajiko Gichohi, 4,400. Makofi, tuthie kwi F. F. Faith. Florence. Florence. Faith Gathoni Mugo. Florence Wangui. Florence Wajagathe. Faith. Faith Gathoni Mugo, 4,000. Faith Wadia Muriuki, 5,000. Wajagathe, 3,500. Na nĩ atũma thimũ-inĩ 500. Tuthiĩ rĩu. Oh, makofi from church. Charity gwĩtire mũndũ aikare eharĩirie. Charity wa Mbũi Mũrage, 2,500. Rĩu tũthiĩ kwĩ G. Gladys, Grace, mũke inyuothe mũrũmanĩrĩire. Gladys. Grace Wagoi Marife, 4,000. Esther, Grace Wagoi Machine, 4,000. Gladys Herega Muchina, 4,000. Grace Wakioro Mwagi, 4,000. Grace Wanjiro Joroge, 4,000. Tuthiĩ kwĩ H, Helen and Hilda. Helen Nyambura, Machine. Okay. Hilda Wanjiro wa Njohi. Hĩndĩ ĩyo I, Irene Wanjirũ, ngatia ũkoragwo ũkĩharĩria kana ũke? Thank you. Okay. Hold this one. Helen Nyambura Machine, 4,000. Nĩ Machina. Lilian Karemi Iregi, 4,000. Irene. Jane. Jane ũkai rĩu. Jane Gathoni Joe. Jennifer and Josephine and Joyce. Ũkai. Nginya Jane Rose ũkĩrĩ oho. Jane Rose Wanjiro, 3,000. Our girl guild, Jane, 4,000. Andĩka rĩtwa rĩaku in full. Write your name in full. Jennifer Warigia Mwai, 20,000 and 3,000 in the phone, M-Pesa. Makofi kwake. Jane Wajamaina, 4,400. Joyce Moshiri, 4,200. Joyce Wajiro Jaga, 4,000. Gladys Wagoi Wairimo, one of our guests, nĩatũrehera 4,000. Jude Pace Wajiro Cairo, 25,000. Na nĩwe ũgũtũhunjagĩria theme itũ kũrĩa kwa youth. Thank you so much, Judy. Jane Jabi Mathenge, 4,000. Jane Joe, 2,000. Lady Jerry Karori nake 2,000. Mama ũcio nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega. Ndũkanoge nĩ kũhũra rũhĩ. Okay. Jane Kega, 5,500. Tũthiĩ gwĩ Kĩrigo Joseph na arũmĩrĩrwo nĩ L. L moke. There, Lydia. Aha. Kĩrigo Joseph. Hũrĩrai Kĩrigo rũhĩ. Kĩrigo Joseph Shiori, 4,000. Royce Wachiko, Lucy Joki Mwangi. Acio nĩ marutĩte nĩ maneanĩte. Lydia. Lydia Karemi. Lydia Karemi. Na Lydia Jerry. Karori. Lynette Jerry Mugura. Acio nĩ moke. Nĩ L ciothe. Thank you very much. Lydia Wanjikũ Karemi, 4,000. M M Ukai, Margaret. Margaret, Marion, Martha, Mary ukai ukai Mary na Marion Kaja ndĩrona ũgĩũka nginya Mercy na Millicent ukai ukai inyuothe na Mioka. Nyagate our girl guild 2000 muhurira irohe rwega. Tũrĩ na Marion M Kaja 4000, Martha Mobi Jogona 4000, Millicent Warigia Wachira 4000. Rachel wa Ngoi wa Mũrĩithi nĩ atũmana na 4000. Martha wa Ngoi Mũnene 4000. Mary Njeri wa Mũndia nake nĩ aheana 4000. Oi mũtikareke hĩithire. Mary wa Mũyũ Kĩũmi 3400. Mũhũrĩra irohe. Masegare 15800. Makofi. Majore wa Shera Gare Jari, not Gare 4000. Mase wa Dia wa Mũriũki 4000. Margaret, you are Margaret? Milka. Oh, Milka nĩ atũmĩte thimũ-inĩ. Margaret Thogori 2500. We Mary nĩ atũmĩte 4,000 in the phone, nĩ ongerera 400. Mary Njeri wa Mũcoki 4000. Thank you so much. Mary Nyagothie Njatha 4000. Mose Mukami wa Kabũngua 6000. Thank you. Tuthiĩ kwĩ Eni Nancy Naomi ukai na P mũkorwo haha ũguo mũmetereire. Park ndarĩ ũngĩrĩ haha. Nancy Wanjiru Maina ndaronekana. Nancy, oh she's busy. Okay. Pascalina wĩ kuo? Ũka. Yes. Nancy Wangari wa Wainaina 400. 4000. Nĩndũrũrirwo maitho. Elder Naomi W Kerito 8000. Makofi. Pascal 4000. Park Dari. Nere Nere wa Ngoi Mũriũki 4000. Pole Nyagothie wa Macharia 2500. Nĩ njega mũno. Makofi kwake. Purity Cune 5000. Nancy Wanjiru Maina 4000. Purity Wajiko Nyuthe 4000. Priscilla Wajera wa Muriuki 5000. Pauline W Muturi 2000. Thank you very much. Penina Wajera Mwangi 4000. R for Rachel. Nioka. Rachel wa Boy Mushagi wekuo ukai. Na Rosalie na Rose na Rosemary ukai. Rachel wa Boy Mushagi 3500. Rosaline Muthaji Kamau. How much? 2000. Andika kwa bahasha kindly. Rose Wanjohi nĩ ararutĩte inya nĩ ongerera gathendi ga 200. Rosaline Wamaitha 4000. Our mom here, Rosemary Waboi Muraya 5000. M-Pesa Patricia Gary 4000. Sarah Sarah Jerry Mushemi, Sarah Wanjikũ wa Ciũra, Susan Ukai. Oh. Mm. Teresia Muthura, wĩkuo? Wa Mushemi? Mhm. Susan Kariuki 5000. Sarah wa Mushemi 4000. Teresa Jerry Muthura 5000. Ũngĩkorwo ndũnaigua rĩtwa rĩaku, kindly ũka to receive mbeca ciaku. Okorwo ndũnaigua rĩtwa rĩaku, ũka. I think we are done. Magi ena mbeca agũtũrehera haha. Okay. Sema, program na ngacibũ iria ikwendagio harĩa nja 15,000. Thank you so much. Na Margaret nĩ ararutĩte imwe njoki, nĩ ongerera 2000. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩka na kũnjathĩkĩra. God bless you. Let's appreciate Teacher Lillian. Hapana namna hiyo, better than that. Tumure iruhiro wega. Thank you. Thank you for that. Women's Guild, all those who came, meka wega nĩ ũndũ wa kũhe that strong support. Rũgama nĩ igũrũ, arĩa mena 10% moke, akorwo me ũkai nĩgetha rĩu nake mũtungatĩri Mrs. Lea Gĩtonga ngĩrĩ harĩa ũnyitĩte indo, nake mũtungatĩri ahoere mũhothi ũyũ na benediction thereafter. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo, indo ciothe ndĩo mũramati na nĩũka ũthĩrwo ngũgocithagie na kĩrĩa kĩothe ndĩ nakĩo, mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Ngai wakwa. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa na twambararia rĩtwa rĩaku itheru, o we Ngai mwene ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũkinyithia ithaa rĩrĩ, Jehova Ngai. O rĩu tuoka, Mwathani, kwĩheana na indo citũ iria ũtũrathimĩte, awa mũthingu, nĩ tondũ wa ũtungata waku. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩothe kĩheanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩnene na kĩnini. Jehova Ngai, ciothe nĩ ciamũkĩrĩte nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũracitheria na hinya wa kiugo gĩaku na thakame ya Jesu Kristo, na tũkahoya atĩ, Mwathani, kũrĩa ciumĩte ũrathime andũ aku. Jehova Ngai, ũtũrathimĩre mawĩra maitũ, tũrathimĩre mĩciĩ itũ, tũrathimĩre biacara citũ. Ngai, kũrĩa twandĩkĩtwo kana tũkandĩkana, awa mũthingu, reke mawĩra macio mothe matuĩke ma kũgocithia rĩtwa rĩaku. Mbere itũ, Jehova Ngai, nĩ tũrĩ na indo ciaheanwo, mũhothi wa kwĩyendera, Jehova Ngai, gũcokia ngatho, gwĩthaithanĩrĩra ona mũro wa mbere mũthamaki. No kũrĩ, Jehova Ngai, na indo ciarutwo nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata thĩinĩ wa ministry ya atumia. Jehova Ngai, ona nĩ kũrĩ na gathendi kaheanĩtwe, awa mũthingu. Mbeca icio ciothe Mwathani tũgacirathimithia kũrĩ we. Tũrathime Jehova Ngai na twahoya ũciamũre. Nĩ tũrĩ na andũ marũgamĩte mbere yaku Mwathani, ndungata ciaku o aya maiguĩte mũgambo waku na kiugo gĩaku magoka kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũkanagia gũkũiya Jehova Ngai thĩinĩ wa icunjĩ iria ciothe ũtũhete. Ao mũthingu aya nĩ mehokeka mbere yaku, tuĩka wa kwĩhokeka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nakĩo kĩrĩa gĩothe Jehova manyitĩte moko-inĩ mao Mwathani twahoya ũkĩrathime na ũkĩamũre, na nĩguo cigĩthiĩ kũrũgamĩrĩra ũtungata ũyũ Mwathani ũtwĩtĩire Jehova Ngai, nao thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria mao na mĩĩrĩ yao Mwathani, ona mahiũ na mĩgũnda-inĩ yao Mũthamaki mũtũra muoyo na mawĩra mao mothe matuĩke ma kũrathimĩka mbere yaku Jehova. Kĩrĩa gĩothe marũgamĩtie mbere-inĩ yaku nĩ ũtwĩrĩte Mwathani ũrĩtweheragĩria memenyi na indo iria ciothe cingĩũka gũthũkangia mawĩra maitũ Mwathani, ona kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Tũkahoya Jehova Ngai ũmatemere njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, ũtuĩke wa gũtuthũra gĩthima nĩ tondũ wao, ũtuĩke wa kũmarathima Ngai nĩ tondũ wa kwĩhokeka. Nakĩo kĩrĩa gĩothe matigĩtwo nakĩo, the 90% Jehovah God, as they use it to the glory and honor of your name, cituĩke cia kũrathimwo na kũgocithagia rĩtwa rĩaku. Twamarathimithia hamwe na indo ciao Mwathani, na indo ici ciheanĩtwo nĩ ndungata ciaku na mũndũ wothe warũgama na wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai wa muoyo amũrathime, athiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ tuthiĩte gũkinya mũico wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nyende kuoya kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria nginya mathaa maya, na mawĩra maya mothe twaruta thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ matuĩka ma kwagĩrĩra. Ngai wa muoyo atũũre amũrathimĩte tene na tene. Ndarũgama haha njĩke ũndũ ũmwe tu, nĩ tũkũrugĩte irio tũkũrĩa, ũguo nĩ ndĩrenda hoe nĩ ũndũ wa irio icio. Mũtigagĩthiĩ, mũreke tũrĩanĩre na twarahe. Kai tũhoe. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndoka mbere yaku mathaa maya ngenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nginya mathaa maya, na nĩtũthiĩte tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka. Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte ũguo. Na rĩu Mwathani, no twakinya mũthia na nĩ tũgũthiĩ handũ tũngĩaraha Mwathani, tũkahoya kĩrĩa tũngĩrĩa, kĩrĩa tũngĩnyua gĩkorwo gĩtheretio na gĩkarathimwo nĩwe, tũkĩririkanaga kũrĩ andũ angĩ matarĩ gĩa kũrĩa, matirĩ gĩa kũnyua. Onao harĩa mũndũ arĩ, Mwathani, ĩtĩkĩra kũmaririkana na njĩra ya mwanya, nĩgetha onao makahota gũkũgoca ona kũgatha rĩtwa rĩaku. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo tũhoya ona ndacokia ngatho, amen. Amen. Rĩu nĩ tũkuoya kĩrathimo. Nyambe njuge nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtindania na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ, and I just hope and believe hihi nawe no ndagĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Ngai wa muoyo amũmenyerere, amũrĩithagie nginya rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ wĩra-inĩ ũyũ tũrĩ na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Na maybe ũndũ ũmwe ingĩenda kũmũ challenge, ndũkanakorwo wĩna ihenya kũinũka umĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Tarora hau ũguo ũrore kana ũrĩa mũgũikaranĩtie arĩ oho. Usikue na haraka, eterera kĩrathimo, nĩ tondũ o ta ũguo twĩrirwo mũndũ ũcio wa nduthi na ngiri mathaa macio gũ extend, Ngai ena gĩtũmi. Bwana Yesu asifiwe. Ngai aromũrathima. Rekei tũhoe na twamũkĩre kĩrathimo. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũikaranie nawe thĩinĩ wa igongona rĩrĩa tuma narĩo rĩa mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩra metha-inĩ ĩno yaku Jehova Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ waraga metha arĩi matarĩ ho. Tũkahoya Jehova Ngai ũtũtongorie na hinya wa kiugo gĩaku, ũtũtongorie na ũtheri waku Mũthamaki mũtũra muoyo, nakuo kũrĩa guothe tũgũthiĩ Jehova, tũteithie kuonania ũthamaki waku. Tũteithie Jehova Ngai kũmenyerera mĩario itũ, ciĩko citũ ona meciria maitũ. Reke ũndũ wothe tũkwaria kuma rĩu gũthiĩ na mbere, Mwathani, ũgocithagie rĩtwa rĩaku. Reke ũndũ wothe tũgwĩka, Ngai mwene hinya, wonanagie hinya waku na ũtugi waku. Reke nginya meciria maitũ, Mwathani, mathamakĩrwo nĩwe na matungatagĩrwo nĩwe. Twĩrekereirie harĩ we Mwathani Jehova Ngai, tũkĩmenyaga nĩ watũigua na nĩ ũgũtũrathima thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai Ithe mwene hinya wothe. Ngai aromũrathima na amũtungatagĩre. Mwathani aromũtuga na ũtugi wake. Mwathani aromũmenyerera na atũrage amũrĩithĩtie mũkiumagara na mũgĩcoka mĩgũnda-inĩ na mataũni-inĩ, mawĩra-inĩ manyu na thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu, mũkĩruta mawĩra na mũhurũkĩte. Mwathani akoragwo arĩ igũrũ rĩanyu, naguo thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu mũkĩmwenda na mũkĩmũtungatĩra, mũkĩmatha ũthiũ wake na ũthamaki wake na ũthingu wake, rĩu nginya tene ona tene. Ngai wa muoyo amũrathime na atũre amwendete. Bwana asifiwe. Nĩ wega, niĩ ngũtongoragia program ya ũmũthĩ. Njĩtagwo Joyce Wambui. Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa, na ona nĩ ndarathimwo mũthenya wa ũmũthĩ ngĩririkanio gũthiĩ na mbere na kũmatha the kingdom of God, na macio mangĩ mothe nĩ ndĩheagwo. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama nĩgetha tũcokie mbuku vestry na kũina rwĩmbo rwa namba 307, 307 ici njerũ na 238 ngũrũ. Ũndongorie Mwathani. Ũtongorie Mwathani Jesu, ndĩ mũgeni.